Na snow na gũcontrol ngari hĩndĩ ĩrĩa hena snow nĩ ũndũ mũritũ mũno. Rĩu magakorwo makĩmenya hendaga atĩa, magakorwo na rally schools, makorwo na rally schools, magakorwo mwana nĩ arathomithio nginya gũtwara ngari arĩ mũnini. Kwĩna rally schools na Kenya rĩ, by the way, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria ũhoro ũyũ atĩ nĩgetha ũneo license wĩna mĩaka 18, ũgũkora kũndũ ta Finland nĩ mĩaka 16. No mbere nene rĩ, nĩ kũrĩ na mathukuru ma mĩthemba ĩyo, gũgakorwo nĩ ũratwarwo terrain atĩ kũhota kũhinga ngari na kũmĩ control. Ũyũ ti ũhoro njiguaga andũ a kũrĩa maugaga atĩrĩrĩ, "No panic, no drama, just precision." Ĩyo nĩyo kana ũcio nĩguo uge wao. Ta rĩu ũngĩthi kũrĩa Israel, nĩ marĩ moto yugaga, "Every drop for more crops," tondũ matirĩ tũmaĩ tũrĩa tũnini menatuo matũhũthĩre wega. Na waya kũrĩa mwena wa Finland nĩo maugaga atĩrĩrĩ, "No drama, no panic, no drama, just precision," atĩ wĩke ũndũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo o nĩ moĩ harĩa mangĩrũgamĩrĩra. Matereba marĩa mega mũno manonekana ma safari rally maumĩte Finland. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩtagwo Juha Kankkunen. Ũyũ nĩ anateng'era mũno gũkũ Kenya na no nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa manahotana maita mana thĩinĩ wa thĩ, akahotana thĩ yothe rally mwaka ũmwe, ĩrĩ, ĩtatũ, ĩna. Nĩ tũĩ mũndũ wĩtagwo Tommy Makinen. Nake Tommy Makinen nĩwe mũndũ ũrĩa wanahotana mĩaka ĩna ĩrũmanĩrĩire kuma 1996 nginya 1999. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩtagwo Marcus Granholm. Ari Vatanen atũraga arĩ mũteng'eri. Kalle Rovanperä ararĩ mũteng'eri wa rally rĩu, no nĩ aracenjirie rally yake na nĩwe mũndũ ũrĩa mũnini mũno wanahotana thĩinĩ wa thĩ. Na njĩra nguhĩ nĩ macultivatire culture kana maga cultivate culture ya kuga o nĩ ararĩ. Ithuĩ Kenya tũngĩ cultivate culture ya kuga tũrĩ arĩmi kuma mwaka ũyũ kana kuma ngirimiti ĩno yekĩrwo rĩ, atĩ nĩ tũrĩendagia indo China, na China nĩ bũrũri ũrĩ na andũ aingĩ mũno na tũmenye nĩ ndũrĩ okorwo nĩ mĩciri tũrĩme ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, kaĩ tũngĩtĩki ihinda rĩigana atĩa gũkorwo tũgĩtonga? Ngoria thirikari, ndemu ici mwatwĩranga harĩ ndemu ciatuĩkaga ndiũ kana ciarĩ magana maigana rĩ, kaĩ igagĩakwo rĩ ndemu icio nĩgetha arĩmi mahote gũkorwo magĩteithia? Na by the way, tũngĩhingũrĩrwo gathoko ga China, tondũ kĩrĩa kĩagaga tu no thoko na tũtirĩrahagio igoti, ndĩna ma no tũkorwo tũgĩtobora. Rwĩmbo rũrũ ngwĩrĩire, ndakwĩrĩra, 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 rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda ndĩrũrĩkie ruothe. Rwĩtagwo Kanda cia Mĩgũnda. No tũtanaingĩra Kanda cia Mĩgũnda, ngũririkania atĩ ndĩna ciringi 600,000 cia mũthia na ciringi 200,000 ciuma mirioni ngiri magana cia mbere. Nĩ ndaheana 200,000 harĩ mũndũ wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na andũ a Nyĩrĩ nĩ ndakena mũno mũno, nĩ mũrarĩ nĩ mũracirũĩte down. No rĩu mũndũ wa Nyĩrĩ nĩ ahotana, ona ahota kũhotana ũngĩ wa Nyĩrĩ na wa Nyĩrĩ kana o kũrĩa ũriuma gũtiramakania. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie? Kũgeria nĩ kuoya thimũ yaku na igũrũ rĩa wĩtĩkio wĩre Ngai, "Niĩ kũringana na ũrĩa maũndũ mahana nĩ ndĩrenda mbia," na ndũciona ũtageretie. Woya thimũ yaku, ũhinye *236*2#, ũhihinye tarĩ kũhũra ũrahũra, nĩ *236*2#. Rĩu thaa 3 thutha wa mohoro weterere, na rĩu mathaa 2, by the way, matithira itetanĩire 600,000. Ũngĩnyita 600,000 twarie thaa ici rĩ, ũngĩka atĩa? Ndĩna ma mũtũrĩre waku no ũgarũrũke, na nĩkĩo nĩ ndakwĩra nĩ *236*2#. Tũtanaigua rũũ rwa Kanda cia Mĩgũnda, nyambe ngũmenyithanie na mabati. Mabati maya rĩ, metagwo Kidani Mabati. Mabati maya ma Kidani Mabati nĩ mabati ma mwanya mũno, nĩmo ngũkũmenyithania namo. Valentines ĩno, gitĩra kĩrĩa wendete wacagũra mabati ma gĩkĩro. Boresha mjengo na Kidani Mabati. Nĩ mabati mena hinya, magemu na ma gũtũũra. Hũra 0709 118 300 wĩtie oda yaku, ũkenerere kũreherwo nginyagia harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi. Nĩma nĩma wa mbere, mabati maya ma Kidani ti mabati maithe, nĩ mabati ũrĩonaga nyũmba yaku ũkamĩenda, na kĩrĩa wambaga kuona wona nyũmba yaku nĩ roof. Na rĩu ũngĩkorwo roof yaku nĩ njega, nĩguo ũrĩiguaga wĩ mũkenu ta ũrĩa ũgũkena hĩndĩ ĩno ya Valentine. Rĩu ngagĩkwĩrĩra mabati maya ma Kidani Mabati. Mabati ma Kidani Mabati mathondeketwo gũikara ihinda iraya. Nĩ kũrĩ mabati na ndiũĩ nĩ atĩa hangĩkorwo hagĩthiĩ, atĩ mũno makĩria ma riko, riko rĩa ruga, harĩ mũndũ ũranjĩra nĩ mabati, anga aranjĩrire nĩ indo cia plastic, wacina kĩndũ kĩa plastic, anga nĩ kĩratũma mabati matũrĩke, na ma tene matiatũrĩkaga. Rĩu maya ma Kidani matingĩtũrĩka. Rĩrĩ nĩ ibati atĩ wathondeka nyũmba yaku, ona ĩrĩ haraya, mũndũ nĩ aramĩona. Nĩ mabati momũ na njĩra njega, na nĩ mabati mĩthemba yothe. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana mĩaka ya tene, na haha nĩho Kidani macokete, nĩ kũngĩakorirwo gwakwo nyũmba, nyũmba ĩyo ĩgacaina, ũkamĩonaga wĩ handũ ĩgagũcinaga maitho. Andũ a rĩu nĩ njũĩ mũtingĩmenya ũguo, tondũ ibati rĩu rĩthondeketwo na rĩgatuĩka galvanized, rĩgathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ rĩa gũcinagĩra maitho kũndũ kũraihu. Rĩu ona nyũmba ĩngĩakwo mũthenya ũcio, ona bundi we mwenyewe ndahĩaga maitho, nĩ tondũ mabati maya ti ma Kidani. Thiĩ nduka-inĩ ũgũre mabati ma Kidani, na watua gwĩtia, wĩtie mabati ma Kidani. Nĩ ũrenda mabati maya? Ĩĩ, wĩ mwendia kana ona wĩ mũgũri, mabati metagwo Kidani, na namba yao nĩ 0709 118 300. Toya ũngĩkorwo wĩna thimũ handũ, kana ona ũngĩkorwo nĩ karatathi ũkwandĩka, wandĩke namba ĩno, na nĩ ũrĩririkanaga nĩma mũcue nĩ atwĩrĩire mabati, mabati marĩa metagwo Kidani. Namba yao nĩ 0709 118 300. Ũkũreherwo mabati maya harĩa hothe ũgũkorwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Good morning. Rĩu rũũ no kinya ndĩrũrĩkie, rwĩtagwo kanda cia mĩgũnda, na mũndũ ndakanagwĩte garagaria ta kana agwĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru. Wĩ kanda ya mũgũnda, wĩ mũndũ wa bata mũno. Rũrũ rũinĩtwo nĩ Wainaina wa Kĩandege. Wainaina wa Kĩandege nĩwe ũinĩte nyĩmbo nyingĩ, harĩ imwe ciacio nĩwe ũinĩte Kanise, na rĩu rũrũ no rwake, kanda cia mĩgũnda. Ndakwĩra namba ya mbia nĩ star 236 star 2 hash. Kanda cia mĩgũnda. Ngũkũ ici na mbũri na ng'ombe, arata na mbembe na marigũ na mwere na mũgĩmbĩ, matharũ, mboga na marenge na ngwacĩ, macani, kahũa na iria nginya pareto. Nairobi shamba ya mahiga, andũ aitũ nĩ mũĩ gũtirĩ andũ angĩ, andũ kĩndũ arĩa maikaraga taũni. Arata mũmenye mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda, tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda, ngũkũ na waru ona matunda mega. Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Niĩ ndĩ kanda ya mũgũnda, ndĩ mwana, ndũkae kũnyarara ndĩ tondũ ndĩna gĩko, wanyona mũra wĩ ciande, ndikwenda nĩ tondũ wĩra wakwa ndindaga rũkũngũ-inĩ. Mũcere-inĩ ũkĩrĩa nyama choma, ndĩ mwana, tigane niĩ ndĩithagia ng'ombe nyama ndũngĩkarĩa, marigiti ũkĩgũra macungwa, matunda, tigane niĩ Nairobi mũtingĩkarĩa matunda, tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda, ngũkũ na waru ona matunda mega. Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Mwanake otindaga wabici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ, ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa, ũkoiga heo ngima, nyama na kacimbari. Jumatano na Jumamothi ĩgĩathĩ marigiti-inĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa, ĩciri, thoroko na waru na nyanya. Kanda cia mĩgũnda Thũkũ na waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Mwanake otindaga obici wĩra-inĩ mũgwanja yakinya ũteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoiga ũheo ngima nyama na kacumbari. Jumatano na Jumamothi nĩ gĩathĩ marigiti-inĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa mĩciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nyinũkaga na mbeca tigane ithuĩ kanda cia mĩgũnda thũkũ na waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda. Rũrũ rwĩtagwo kanda cia mĩgũnda na nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo sub chief ũgwĩtwo Wambia. Wambia arĩ kũrĩa mwena wa Matuto, kũrĩa mwena wa Cũi, nakuo kũu nĩ mwena wa Mathioya. Aranjĩra rĩu kũu nĩ maranjĩtie kũharĩria mĩgũnda, na mĩgũnda ĩno nĩwe ĩraharĩrio nĩ kanda ici cia mĩgũnda. Koguo rĩu narĩo nĩ ihinda rĩega rĩa kanda cia mĩgũnda ikorwo ikĩrĩa kana ikorwo ikĩyonera kĩndũ. Na ngeuria narĩ korwo mandetĩra mũndũ ũmwe kanda ya mĩgũnda ta ũrĩa ndĩreteire mũtumia ũmwe, I think kwarĩ mũthenya wa Tuesday, wenjaga ndũma handũ, narĩ korwo ndĩretĩra mũndũ ũmwe anjĩre rĩu niĩ ona ndĩ kĩbarũa kwa ng'ania ĩ, ndaigua ũkiuga ũhoro wa ciringi ici 800,000 ciatigara ĩ, ndauga na ona korwo no 2 ngũrĩa kana 6, hĩndĩ ĩyo ndĩretanĩra 6 nĩ njega ĩ, ngwĩtĩre 600,000. By the way, kũrĩ mũndũ ũngĩikia theci igũrũ amĩgũithie thĩ aumĩrĩte mũno ambe ageke maũndũ mangĩ, no rĩu we ũngĩkorwo wĩ kanda ya mũgũnda no ũkorwo ũkĩgeria. Nĩ gwĩtĩra ndereba, ngetĩra mwarimũ, ngetĩra ũ, onawe kanda ya mũgũnda korwo ũkĩgeria, ndahota gũgwĩtĩra mbia ici. Na ndũkone ta ũtangĩhota wĩ kanda ya mũgũnda, oya thimũ yaku ũhihinye star 236 star 2 hash, ũkĩmenyaga rĩu nĩ twaingĩra thaa 2, koguo thaa 3 nĩguo ndĩretanĩra maita 2 ithaa rĩa thaa 3, thutha wa mohoro ma thaa 3 200,000, thaa 4 yatigaria ndagĩka 5, na no kinya na no mũhaka njĩtanĩre bũrũri wothe ũkĩiguaga 600,000 star 236 star 2 hash, o twetereire GVN 021. Ũyũ nĩ gavana wa Murang'a Dr. Irũngũ Kang'ata. Tuone kana nĩ agũgĩũka, nĩ aramenyithia anga nĩ agũcererwo hanini, no nĩ agũka thaa 2 nĩwe ĩno. Mũhĩa wa Maina nake nĩwe ũyũ akorwo agĩtũmenyithia mohoro. Inoro, Inoro, mogene motare. 98 FM 98.9 FM. Ke Inoro Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ matarĩte Akenya magathũrimagwo kaingĩ mũrimũ wa kansa nĩguo ndũkae gũkũrĩra mwĩrĩ-inĩ mũndũ atekũmenya. Magĩtongorio nĩ ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca, maroiga mũbango wa ũrigitani wa gĩthirikari wa SHA nĩ ũrarũgamĩrĩra ũrigitani wa mũrimũ ũcio na mũno thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ya Kenya, makĩria ma 29,000 nĩ makuaga o mwaka kumana na mĩrimũ ngũrani ya kansa, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi. Ũthuthuria wonanĩtie Akenya 45,000 nĩo maronekana na ndwari ya kansa o mwaka, gũkũ Akenya 29,000 magĩkua kumana na ndwari ĩno. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩrecũrania ciĩgiĩ ndwari ĩno, Ndagĩtarĩ Gladwell Gatheca kuma ministry-inĩ ya ũgima mwega wa mwĩrĩ augĩte atĩ thirikari nĩ yũkĩte na mĩbango ya gũthomithia mũingĩ arĩ hamwe na gũkuruhania atungati a arwaru matũũra-inĩ. As a country, we are seeing nearly 45,000 new cases each year, and sadly, 29,000 Kenyans are dying as a result of cancer each year. But the government, together with stakeholders, we are doing some strategies or implementing some interventions that have seen us make renewed milestones. Athiĩte na mbere na kuga atĩ motungata ma ũthimi na ũrigiti wa ndwari ĩno rĩu nĩ maroneka na njĩra hũthũ thibitarĩ-inĩ cia matũũra-inĩ, mũgarũ na ũrĩa maronekaga thibitarĩ-inĩ o cia mũciĩ mũnene wa Nairobi. Cancer is a very expensive disease to treat, and that's why through SHA, the Social Health Authority, we have ensured that the coverage for cancer treatment has been gradually increasing so that we ensure that the patient does not suffer catastrophic health expenditure. Mũnene wake Ndagĩtarĩ Abid Athmani augĩte atĩ ikuũ nyingĩ no cigirĩrĩke mũndũ angĩthimwo tene, akĩongerera atĩ hatirĩ bata mũndũ gũthiĩ nja wa bũrũri amu morigitani mothe ma ndwari ya kansa nĩ maraheanwo thibitarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Na kitengo hapa nyuma na alafu tuko na ile nuclear medicine ambayo inaitwa PET scan ambayo inaweza kukagua mwili wote. Ni hospitali pekee ya serikali ambayo inaweza kuchunguza. Zamani watu wengi walikuwa inabidi wasafiri waende nchi za mbali za ng'ambo kwenda kwa uchunguzi huu wa PET scan, lakini sasa kila kitu inapatikana hapa Kenya, na kuwa habari nzuri ni kuwa SHA inailipia hii PET scan na matibabu karibu yote ya SHA, ya saratani inapatikana kwenye Kenyatta University Referral Hospital. SHA inaweza kuilipia. Maya mokĩte kansa ya nyondo, kansa ya njĩra ya ũciari, kansa ya mũthiori na kansa ya mũmero arĩ cio citongoretie harĩ gũcũngĩrĩria ikuũ cia mũingĩ, thibitarĩ wa KUTRH ũkĩanjia gũthima mũingĩ matũũra-inĩ. Nĩ tũrathire Kamiti Prisons, tũraofaga services cia free, tũkarora cancer ya breast, cancer ya cervical, na gwĩka HPV testing, cervical cancer testing na HPV testing. Ngĩribotera ceceni ya kwĩnayo Inooro FM kuma thibitarĩ-inĩ ya KU Referral, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathukuru mothe 29 ma sekondari marĩa arutwo mathomaga na kũinũka o mũthenya kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩbĩbĩri Nyandarũa nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa irio hamwe na mabuku kuma kũrĩ gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio nĩguo kũhũra njeki mũbango wa wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu Wanjikũ wa Mũhĩa harĩ kũheana irio kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ma gĩcigo kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Muoroto wa tabarĩra ĩyo nĩ kũgacĩrithia mathomo na kũhũthĩria aciari ngarama ona ningĩ kũhĩtana na ng'aragu, amu matũũra matiganĩte ma Kĩbĩbĩri ya kĩanda nĩ magũmagĩrwo nĩ riũa na gũcũngĩrĩra mahiũ hamwe na mũingĩ gũtangĩka. Ũteithio ũcio ũnyagĩtio mathukuru-inĩ mothe wondi-inĩ inya cia Kĩbĩbĩri, na oho ũteithio ũkeranĩrwo kũrĩ aciari makĩria arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhatĩrĩrĩku. We have brought the food consignment as part of our support, food supplement to our students. Nĩ mwaka ũmwe mũthiru kuma gĩkundi kĩu kĩanjĩrĩria kũnyitanĩra na wabici ya mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjika wa Mũhĩa, kũrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũgamĩrĩra ngarama yothe ya mathomo ma arutwo 250 arĩa maumĩte mĩciĩ mĩhatĩrĩrĩku, o hamwe na kũhũra njeki harĩ mũbango wa kũheana irio arutwo makĩria ma 7,000 makĩgunĩka. This program was instituted by Child Welfare Society of Kenya, collaboration with the office of Mheshimiwa Wanjiko Muhia, but the main goal is to support our children in order to sustain them in school. And the program is helping our students to work hand classes. It is also helping to mitigate and prevent cases of school dropouts, cases of teenage pregnancy. Aciari o hamwe na arutani nĩ mamũkĩrĩte ũteithio ũcio na gĩkeno kĩnene, makiuga nĩ ũnyitĩte itemi nene harĩ kwambatĩria ikĩro cia gĩthomo. Hapo mbele tulikuwa na shida kidogo, hata walikuwa wanafukusiwa pesa ende pesa ya chakula, na saa hii sasa hawafukuzwi. Very grateful for the supply of food you have given us, and we assure you that for this help you will hear or you will get good reports of performance. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Rĩu twathiĩ kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Jathani Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũrugũria kambuni ya mbere ya kũgathĩka ngari cirahũthĩra hinya wa thitima mwena wa Mombatha. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ya Redens Africa Limited ũnyitanĩire na kambuni ya Associated Vehicle Assemblers kũhũthĩra ciringi mirioni 320 kũiga kambuni ĩyo. Kambuni ĩyo ĩratanya kũgathĩka ngari 152 cirahũthĩra hinya wa thitima thĩinĩ wa mweri ũyũ wa ĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ngari iria iragĩrwo kuma nja wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Redens Minan Yu augĩte mwaka ũyũ maratanya kuongerera gũthondeka ngari cia thitima bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana, na thutha ũcio gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. Kambuni ĩyo ningĩ nĩ ĩkũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ 3,000 na ningĩ gũteithia bũrũri harĩ kambĩini ya kũng'ethanĩra na gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie. Ngorono ya wonjoria. Onjoria hamwe na honge cia thirikari nĩ mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũgacĩrithia wĩra wao nĩguo ũthegee. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũthuthuria na ũthundũri Shaukat Abdarazak augĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũrahotithia kambuni nyingĩ gũthondeka indo iria andũ aingĩ marenda. Nĩ acokete agatĩtĩrithia ũhũthĩri na kuonjorithia mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. And we've been talking about how we can bridge this gap from 0.8% all the way progressively to 2% of the GDP. But the bottom line here is to break the silos, build synergies, build collaboration, and be able to create the centers of excellence so that we can be a first world status country, so to speak, using science, technology, and innovation. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithia onjoria kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Nairobi onjoria maugĩte igoti rĩa igũrũ na kũremwo gũkinyĩra mathirĩ ma thogora wa thĩ nĩ gũkoretwo gũkĩhutia wĩra wao na njĩra nene. Chukua gunia moja ya hoho, ukinunua unakatwa tax, ukikuja ukimwaga kwa kikapu tena bado unalipia. Wale watu wanatoka kuleta hizi vitu wanataksiwa pesa mingi sana, ile wanalipa mpaka kuingiza kwa siku kwa city council wameongezea, yani pesa, yani unaona bidhaa hizi ndio maana zinapanda. Yani iko hapo katikati, lakini nayo demand iko chini kabisa. Sasa hivi tunanunua bei ya juu kwa kuongezeka kwa maisha juu ya petroli. Na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Good morning, thaa igĩrĩ rĩu ĩrĩ na ndagĩka 10. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo makĩrumana na njĩra njũru mũno ta ateti, na nĩndĩrakenire mũno rĩrĩa president mũthenya wa ira ndĩraiguire akiuga atĩ atumia matigage kũrumwo thĩinĩ wa mĩcemanio ya gĩũteti, na ti wega gũkorwo tũkĩrumana. Niĩ ũndũ ũrĩa mũru mũno ũngĩgeria na no ũkorwo ũhĩtĩirie mũno nĩ kũnjĩta mũthee. Wendo wonanagio na ciĩko, na Valentines ĩno kenerera mabati megũikara kwa ihinda iraya kuma Kidani Mabati. Gitĩra kĩrĩa wendete, hũra 0709 118 300 wĩgithie oda yaku ũkenerere kũreherwo nginyagia harĩa ũrĩ hatarĩ marĩhi. Niĩ nĩ wega ngwĩre mũndũ ũngĩnjĩta mũthee harĩ maũndũ marĩa mangĩ. Mũthee arĩ Kenyatta, na kuma hau reke tu tũheanage itĩo, mũndũ ndakanagerie kũnjĩta mũthee. In fact ona wahota gwĩta mũndũ mũthee akũgere ngero. Twetereire gavana wa kũrĩa mwena wa Murang'a, ngwĩhoka nĩ agũkorwo akĩingĩra ihinda-inĩ oro rĩothe, na toguo ndakwĩra nĩ ndĩrona andũ makĩnjũria hihi ndahota kũgeria na ciũre. Ĩni wahota kũgeria na wage kũhotana. Ũndũ ũrĩa gũtangĩhanĩka nĩ atĩ ndũngĩhotana ũtageretie. Na nĩ ndakwĩra nĩ njĩtĩire mũndũ ũmwe kwanja, in fact ũcio nĩ kumagara kumagaraga aumĩte kwao kũrĩa mwena wa Mathioya agĩthiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki cia mũkora arĩ ngari-inĩ. Gĩtũmi nĩ tondũ nĩ akũgeretie, we ageririe ithaa rĩa thinacara. Rĩu ithaa rĩrĩ rĩroka ta ithaa rĩmwe kuma rĩu ũguo na kĩndũ kĩnini, nĩ ngwĩtanĩra ciringi 200,000. Oroho nĩ ngũcoka ningĩ njĩtanĩre ciringi 600,000, na gĩtũmi nĩ tondũ rĩu tũrathiĩ tũtirihĩte. Changamkia Chris, nĩ ũrona Chris nayo nĩ ĩrathiĩ ĩhetũkĩtwo nĩ mahinda, ndũgetĩkĩre Chris ĩno kana changamkia ĩgũtige ũguo. Na tondũ ndĩna ciringi 800,000 rĩ, ndwethe imwe cia ici 200,000 kana 600. Oya thimũ yaku, na by the way wahota kuoya oro ũguo ũnjĩre hĩndĩ ĩyo thakire rwĩmbo rĩtwa mũthee, nyuma mũrakaru mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa metanaga mũthee, nĩguo ngeririe na rĩu nĩ ndahotana. Nĩ star 236 star 2 hash na njuge mundu ukageria kunjita muthe ni guteithuranwo tugateithuranwo. Werumana tungwire rumana tu uri rumo ngiakonie kanyoni wang'ethe. Werumana tungwire rumana tu uri rumo ngiakonie kanyoni wang'ethe. Werumana tunie ndina kwarata uri rumo ngiakonie nyoni iri mukamo. Werumana tunie ndina kwarata uri rumo ngiakonie nyoni iri mukamo. Macio marĩtwa mũbatithagia andũ kũrĩ ũrĩ munywa magego ainũke kĩng'uru. Macio marĩtwa mũbatithagia andũ kũrĩ ũrĩ munywa magego ainũke kĩng'uru. Macio marĩtwa mwĩtaga ũrĩa muona kũrĩ ũrĩ king'o ngundia ehenjwo rũthĩa. Macio marĩtwa mwĩtaga ũrĩa muona kũrĩ ũrĩ king'o ngundia ehenjwo rũthĩa. Rĩtwa mothe nĩ rĩtwa rigoro mũno no ndikwenda ũkanjĩta rĩngĩ mũthe. Rĩtwa mothe nĩ rĩtwa rigoro mũno no ndikwenda ũkanjĩta rĩngĩ mũthe. Kwenda gwĩtana mũthe ngoragukagwo kana thoguo acio ũkamete mũthe. Kwenda gwĩtana mũthe ngoragukagwo kana thoguo acio ũkamete mũthe. Werumana tuogitare ndi mama mama nĩ nyũkwa kana mũtumia waku. Werumana tuogitare ndi mama mama nĩ nyũkwa kana mũtumia waku. Angĩkorwo Gĩkũyũ ndĩkerigire ora ndike ya kũrute ndegũkũrĩia. Angĩkorwo Gĩkũyũ ndĩkerigire ora ndike ya kũrute ndegũkũrĩia. Ona iwa anko no mwende mama. Hey. Ũranjĩta mũkũrũ mũhatĩrĩrie nĩ wĩra ũrĩkũ hetwo ngaremwo kũruta. Ũranjĩta mũkũrũ mũhatĩrĩrie nĩ wĩra ũrĩkũ hetwo ngaremwo kũruta. Kaninengerwo kĩgwana nĩngũkenyũria nĩgĩtanuke na inje kiume ngogoyo. Kaninengerwo kĩgwana nĩngũkenyũria nĩgĩtanuke na inje kiume ngogoyo. Ndĩ mũkũrũ atĩa gwakwa nĩ niĩ ngugaga ndĩaga nyama ona iĩ ndĩ ngathũngũna. Ndĩ mũkũrũ atĩa gwakwa nĩ niĩ ngugaga ndĩaga nyama ona iĩ ndĩ ngathũngũna. Rĩrĩa kahũa kerua nĩ niĩ ngethaga ngatua marebe na ngatwara gĩthimĩro. Rĩrĩa kahũa kerua nĩ niĩ ngethaga ngatua marebe na ngatwara gĩthimĩro. Ucio. Ũkoro wa Estaigire nĩ haramu wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ o mwĩthĩ. Ũkoro wa Estaigaga nĩ haramu wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ o mwĩthĩ. Nĩkĩo kwĩragwo wainaga nĩroragĩra na gũkerwo warũgaga nĩatobokaga. Nĩkĩo kwĩragwo wainaga nĩroragĩra na gũkerwo warũgaga nĩatobokaga. Ũkũrũ wa Estaigaga nĩ haramu wendi wa mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ o mwĩthĩ. Ũkũrũ wa Estaigaga nĩ haramu wendi wa Mũndũ angĩenda tũrĩ arĩ mwĩthĩ nĩkĩo kwĩragwo ũinaga nĩroragĩra na gũkerwo arũgaga nĩatobokaga nĩkĩo kwĩragwo ũinaga nĩroragĩra na gũkerwo arũgaga nĩatobokaga. Nĩma nĩma rĩtwa mũthee nĩ ndakwĩra ĩtanaga marĩa mangĩ no ndũkandete mũcue rĩtwa mũthee. Na reke njuge atĩrĩrĩ, nĩ nyonete andũ mũno makĩria Mount Kenya magĩcokanĩria mũno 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 gĩũteti, na ũgacoka ũkona rĩngĩ ũteti rĩngĩ hihi andũ no marĩgĩcokanwo haha na harĩa. Ta rĩu nĩ ndaigua kũrĩa mwena wa Gatũndũ North kwahota kũgĩa na njikaikanio, mũndũ ũgwĩtwo kana ũrĩa warĩ mũmbunge ũgwĩtwo Moses Kuria nĩ arenda gũcoka kũrĩa na arenda kĩama kĩa UDA, nake Kagombe ngwĩciria nĩ magũkorwo magĩikaikania, ũcio nĩwe wĩkuo. No reke njuge, mũndũ mũirũ nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitana na njĩra nene mũno. Niĩ ngeragia kũrora history ya mũndũ mũirũ ngona nĩ mũndũ ũnyamarĩte nginya mũthia. Mũndũ mũirũ nĩ ambire hĩndĩ ĩmwe, na ndiũĩ kana kũrĩ andũ matoĩ, akĩendio ta ngombo. Hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ macini cia kũrĩma, mũndũ mũirũ nĩwe warĩ macini ĩyo ya kũrĩma. Okaga akagĩrwo nĩ Mwarabu, akagĩrwo gũkũ mwena wa Kenya, Mozambique, Madagascar, Tanzania, Malawi, Zimbabwe, South Rhodesia nĩyo ĩtagwo Zambia, North Rhodesia kũu ĩyo nĩyo, no South Rhodesia nĩ ĩtagwo Zimbabwe, North Rhodesia yetagwo Zambia. Kũu guothe nĩkuo andũ moyagwo. Andũ acio nĩ matwaragwo kũndũ kũrĩa makarĩme igwa kũrĩa South Latin America, na angĩ magatwarwo kwa Arabu. Kwanja mũndũ mũirũ nĩ onire thĩna mũno, tondũ kuma tene watwarwo kwa Arabu, ũngĩthiĩ ta rĩu South America, mabũrũri marĩa mothe me kũu, nĩ ũgũkora andũ airũ arĩa maciaranĩire kũu, kuma Brazil ũke Paraguay. By the way, ona Paraguay kũrĩ andũ metagwo Kambas, kũrĩ andũ metagwo Kambakua. Kambakua matuĩkaga maumire ikamba-inĩ, tondũ mĩaka ĩyo yothe makoretwo magĩthiĩ, ona ndarama iria mahũraga nĩ ihanaine mũno na cia ikamba-inĩ. Nĩ magĩthiĩte ũguo rĩu matikĩaragia gĩikamba, makanyuo makanyuo. No Paraguay ona ũngĩrora wega, ũngĩrora wega ũcaci wega, nĩ kũrĩ andũ metagwo Kambakua kũrĩa Paraguay, kuonanio nginya rĩngĩ ikamba nĩ moirwo na magĩtwarwo na kũu. Ndeto ĩyo yarĩkia gũkorwo ĩgĩthira kwanja, na andũ arĩa matwarirwo kũrĩa mwena wa Harabu-inĩ, wĩ mũndũrũme wakuagwo ta nyamũ, o ta ũrĩa ndĩrona andũ magĩtwarwo nakuo rĩu magakuo ta nyamũ, ũkahakũrwo. Nĩkĩo kũu mwena wa Arabu-inĩ ndũngĩona mũndũ oro na ũmwe mũirũ wa nakũu, tondũ mambaga kũhakũrwo makarutithio wĩra mũru mũno. Hau hagĩthira, hau hathira hagĩũka mũthũngũ rĩu ũrĩa we mwenyewe mũ European ũrĩa wa mbere auma ũrĩa rĩu ũrĩa wa kuma kũrĩa mwena wa Arabu-inĩ. Mũ European nake agĩũka agĩtũnyarira nĩ Mau Mau, mbara ya Mau Mau. No ũririkane andũ makĩũragwo aingĩ mũno, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkire hĩndĩ ĩyo, naho hĩndĩ ĩyo tũkĩwanyarirwo na andũ amwe aitũ no matũnyariraga. Rĩu kuma hau rĩ, ũcio tiguo mũthia, gũgĩũka thirikari rĩu, mũthũngũ akĩehera, tũgĩthiĩ na mbere rĩngĩ ona kũnyarirwo o tũkĩingagĩria maũndũ ma ũkabira. Andũ airũ hĩndĩ ĩyo rĩu gwakoragwo tũkĩoywo twarĩ kĩndũ kĩmwe, ona tũtiũĩ, tũgĩũka maũndũ ma ũkabira. Kaĩ tũtangĩkinya handũ tuge tũrĩ ta bũrũri wa Kenya rĩ, mũndũ nĩ ũmwe? Na nĩ taguo ndaigua hĩndĩ ĩrĩa gwekagwo campaign, gwatuĩkaga mũndũ nĩ ũmwe na gũtirĩ ũkabira, o nginya rĩrĩa ndĩra tũcokete kuona maũndũ mangĩ magĩkwo, appointments imwe igĩkwo ũkonaga biũ nĩ ciagĩa ũkabira. Ta rĩu nĩ ira iyo twarĩ na Kabinga wa Thayo akiuga ũngĩthiĩ thukuru ta Kenya High no ũkore rũrĩrĩ fulani rwĩna andũ aingĩ mũno thukuru-inĩ ĩyo. Na ndĩreciria no nyende naniĩ, nĩgetha gũtikanakorwo na thĩna kana gũtikanakorwo na mĩario, gwĩkwo ta audit thukuru ta ithano iria nene, Kenya High, Alliance Girls, gwĩkwo Mang'u, gwĩkwo Alliance High School ya boys, na gwĩkwo thukuru ĩngĩ ĩmwe, kuoneke nĩ ndũrĩrĩ irĩkũ irĩ kũu kana nĩ andũ akũ. Ĩ kĩndũ kĩa mũthemba ũcio. Na njĩra nguhĩ rĩ, kaĩ tũtangĩkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, tũtige gũtinda Tukirehe thina uyu ukoragwo kuo na ari korwo hihi twakorwo twi kindu kimwe ati ndumite mwena uyu kana wi mwena uyu ui tondu twakirutirio kunyamario tene ri na ithuĩ riu twakinya handu mano turi nyamarania. Ndeto icio reke ndeitigire hau twetereire muthuri ugwitwo gavana Irongo Kang'ata. Riu anjira kwina jamu muno na nima ni ndiraigua kwina jamu muno muno muno, ndiramenya ni kuyumire jamu, no anjira thutha wa ndagika 8 ni agukorwo agikinya. Riu ri nani ni ndakwira uhoro uria uriho ati no kinya na no muhaka njitire mukenya umwe ciringi 200,000 haya na mukenya ungi 600,000. Ta riu ma unginyita 600,000 umuthi ungika atia? Unginyita 200 ici ndiretanira na mihehu ni bururi wothe wa Kenya ukiiguaga. Na by the way gutiri mundu no mwe ndetera hakarehe thina otiga muthuri umwe gwitwo murithi wa kuria Olkarau, na ni ndimwetha ari kiragita-ini akinjira ngugite nguheana 500,000 no ndamune 300. Ringi ngiciria ni hitanagia muno nginya mathaa no computer niwe ĩtũmaga mbia. By the way wona ndagwĩtĩra ona ingĩhĩtia rĩtwa kana hĩtie namba ngĩkũhũrĩra na uge nĩ ũkũgeretie, computer ĩgũtũma harĩ mũndũ ũrĩa ũhotanire. Rĩu rĩ narĩ korwo warĩa ici na ũkorwo ũgĩtobora, na tondũ tũtikirie hanene hanene gũtiriha changamkia Chris, oya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Ndukande kumenya uria ureka tariu mundu wa mbere ndauma matatu-ini arorete na nyuki na kwao ni kuria mwena wa Nyeri Uthaya. Hihi we ndwahota kunjira kwanyu ni kuria mwena wa Kianda sana. Kianda sana ni kuria ngurumo-ini biũ biũ cia Nyamamithi. Nyamamithi ni kuria mwena wa Naikuru Kianda biũ. Riu unyitane na Baringo gugetwo Kianda sana. Ndwahota kunjira wi kuu kana ona unjire wi Murogi. Murogi nayo ĩ haria mwena wa Naikuru, ona kana unjire wi Tarinduiku. Tarinduiku ni kuria mwena wa Kirinyaga. Gutiramakania kiuria ni ugeretie ni star 236 star 2 hash. Rwimbo ruru ndirenda rukinyire mbeu njithi tondu kwina andu maracorerwo wi mwanake mbeu njithi, ugacorerwo ni muiritu na nyina, giuthi kiu gikaingirana ugatigwo wario ni wathira. Ungikorwo wi mbeu njithi thikiriria rwimbo ruru rwitagwo mucoro. Muiritu na nyina magagucorera ni undu wa mbeca ni star 236 star 2 hash. Nongeinoka wega thoni ndũngĩmakia nĩwamenyerire kũnjĩra ti wĩna ageni na ageni aya kumokago rĩrĩa ndahara na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ na rĩrĩa ndĩnacio gwakwa ũkarutwo nĩ ũkũrũ. Ĩu onongĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Rĩrĩa tũrarĩhwo ũndongaga wĩra-inĩ ũkanania mbĩmbi na ndari cia kĩnyũrũri mũcara we mũhiũ ũkagayania na nuthu na twanina ciakwa ciakuo atwarĩra nyũkwa na twanina ciakwa ciakuo atwarĩra nyũkwa. Rĩu onongĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Miaka yakwa simatima no ĩrarega ikwenda ngahakwo mũhu nĩ njũrĩre tũhũ ikwenda ngahakwo mũhu nĩ njũrĩre tũhũ. Rĩu Ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Ndĩraiguire gũkua njũkĩte kuoya ũhiki nyũkwara kũririe kaĩ arũme mathirĩte mũndũ tarĩ ngari rũracie kũruta nakũ kana rendo ikĩo gatuĩke ngombo ya nyina kana rendo ikĩo gatuĩke ngombo ya nyina rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ngũhikio karega ithe nĩ mũcoro mũcoraga na nyũkwa mũndĩ ndara mũcoke mũnekie bara no ndige kĩrumi ũtũre ũcangacangaga no ndige kĩrumi ũtũre ũcangacangaga rĩu ona ũngĩita maithori kana thakame ona ũrĩre iria ciakwa ndũkarũma rĩngĩ ũcio mũcoro mũcoraga na nyũkwa ndĩndagũcanũka ciakwa ndũkarũma rĩngĩ. Atuĩka na nĩ ma nĩ ũru mũno ũgĩtĩkĩra kana ũkona ũracorerwo nĩ mũndũ mena nyina nĩ ũru mũno mũno mũno. Rĩu arĩ thaa 2 ĩrĩ na ndagĩka 29 tũkwamba kũnyitanĩra na Mũhĩa wa Maina atũmenyithie marĩa mamwe mamo marathiĩ na mbere na gũkĩhanĩka. Kuma hau tũnyitanĩre na GVN 021 nĩ arĩkĩtie kũingĩra gũkũ studio nĩ kuma na jamu na wona twarĩkia kũnyitanĩra na GVN 021 rĩu kuma hau nĩ agũgĩtwĩra maũndũ na twahota kũrũgia ithaa rĩrĩ rĩngĩ tondũ nĩ ma nĩ gwakĩgĩa na jamu. Good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro maria turaguthaga thagira nĩ atĩ ciĩko cia ungumania nĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩra thirikari cia matũra ona magavana makĩanĩkagwo nĩ mbunge ya Senate. Kenya gwĩkwĩra thirikari nĩ ũteti wa kambĩini ĩkungĩtie thutha wa kweheria igoti rĩa mĩcara kũrĩ arĩa mamũkagĩra marĩhi manini. Na nja ya bũrũri mbunge ya Ngeretha nĩ ĩtetetie ũrĩa mwĩkwĩrwo wa ũnyitani wa kĩahinya amũrirwo gũtuĩka barothi wa Amerika. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa nuthu ithaa o gũkũ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning. Rĩu tũkĩanjia na GVN 021 Dr. Irũngũ Kang'ata nĩ ndĩrenda gũkũririkania atĩ ndĩna ciringi ciaku 600,000 na ingĩ 200,000. Ici nĩ 800,000 tondũ ciuma mirioni 200,000 nĩ neanire na ithire kũrĩa mwena wa Othaya Nyĩrĩ. Rĩu rĩ tũkĩanjia na GVN yo ya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash. Rĩu macio mangĩ nĩ makwĩrehe ũtigĩre Ngai. Kwĩrwo atĩa governor? Tikorwo na hanini. Ĩĩ nĩ ũcereirwo? Ĩĩ ma nĩ ndanyitwo nĩ kajamu. Nĩ wanyitwo nĩ kajamu. Ĩĩ irona nĩguo kũrarĩ jamu nene mũno ĩ. Haha State House wathiĩ kuo kũrathire atĩa wĩ ta mũmemba wa UDA? Ndirarĩ kuo. Ĩ? Ndirarĩ kuo. Ĩ nĩ atĩa governor andũ arĩa mararũgama na UDA rĩ maragĩtuĩka mararĩ kuo? Aca, ndirarĩ kuo. Ya, ndirarĩ kuo. Ndũrarĩ kuo. Ndĩrarora ngona kũrĩ kaunti nyingĩ mũno anga gũtarĩ mũndũ ũrenda kũrũgama na UDA kũringana na riboti ĩrĩa ĩho. Kaunti ya Busia, Embu, Kisumu, Laikipia, Machakos, Murang'a na Nyandarua hatirĩ. Nyĩrĩ nayo ngona nĩ ũmwe, Meru nĩ ũmwe, Kisii nĩ ũmwe, Kajiado nĩ ũmwe, Garissa nĩ ũmwe. Kũrathiĩ atĩa, gavana? Well, niĩ ndiũĩ, ndingĩhota kũmenya gĩtũmi kĩrĩa andũ magĩte kũregister thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA kuga nĩ makũrũgama Mũrang'a. Ona ti Murang'a, ndĩrauga kũndũ guothe. No rĩu rĩ, gavana, tũtagũtinda tũkĩhithĩra rĩ, we nĩ ũgũtetera gĩtĩ kĩa Murang'a na hihi nĩ ũgatete kana ndũmenyete wega? Tũtikinyĩte hĩndĩ ya maũndũ macio gwa kahinda gaka. Ngwĩciria nĩ twaugire twambe tũ concentrate na maũndũ ma maendeleo. Nĩguo, nĩ wega, gavana. Ndĩkuona magavana rĩu ngwĩciria nĩ 8 metĩtwo thĩinĩ wa Senate nĩ kũhũthĩra mbia ũru na kĩci thutha wengĩ thutha wengĩ. Kũrathiĩ atĩa? We nĩ wĩtĩtwo na ka Murang'a kũhana atĩa? Ĩkoragwo ĩ kawaida. Gavana o wothe nĩ athiaga kũu. Gũkorwo gavana nĩ athiĩ kũu ndĩmaanishaga nĩ ahĩtĩtie, tondũ gũtirĩ kaunti ona ĩmwe ĩtakoragwo na report ya auditor. Ĩmaanisha kwĩna report ya auditor. Ĩrĩa tu ĩkoragwo ĩ issue nĩ ciũria iria ũrĩtio thĩinĩ wa riboti ĩyo na iria senators magũkũria. Angĩkorwo ndũrĩ na mahĩtia maingĩ, ĩkũmaanisha ndũkũrio ciũria nyingĩ na ciũria embarrassing. Angĩkorwo wĩna na mahĩtia maingĩ, nĩ ũkũrio ciũria nyingaingĩ na ciũria cingĩtũma ũtuĩke embarrassed. Nĩ koguo nĩ wega therie hau atĩ kuona gavana kũu ndĩmaanishaga atĩ wĩna mahĩtia, aca. Ta rĩu kwa mũhuano, audit report ya Murang'a he ciũria ta ithatũ itagaga. Kĩũria kĩa mbere nĩ nĩkĩ wagĩte kwandĩka ndũrĩrĩ iria ingĩ, tondũ he watho ugĩte 30%. 30% makorwo mena andũ a na nja. Na Murang'a tũkorwo twĩ 90 kĩndũ 95% o kĩrĩa Agĩkũyũ. Na nĩ mahĩtia, nĩ tunĩte watho. Koguo kĩũria kĩu auditoka Murang'a hĩndĩ ciothe no mũhaka kĩandĩke. Kĩũria kĩngĩ gĩtagaga nĩ ũhoro wa mĩcara. Nĩkĩ ũrarĩha aruti aku a wĩra more than 35%, tondũ watho ugĩte rĩha tu 35%? 65 nĩ development. Yagĩrĩre gũkorwo ĩ development. Okay, watho ugĩte 35% mĩcara. Mĩcara, ĩĩ. Development ĩkorwo ĩ 30%. Maũndũ maya mangĩ nĩmo magũkorwo gatagatĩ ga 30 na 35%. Tũraria ũhoro wa indo ta thitima, maĩ, maguta ma ngari, ndawa, tũciĩtaga na Gĩthũngũ recurrent expenditure. No kaingĩ na kaingĩ kaunti nyingĩ nĩ cikoragwo cithiĩte igũrũ wa point ĩyo. Ona Murang'a nĩ ĩmwe, tondũ twakorire andũ aingĩ me mandĩkĩtwo nĩ harĩa twaugire tũtikũmabuta. Koguo kaingĩ Senate nĩ kĩũria kĩu gĩtiagaga kwandĩkwo thĩinĩ wa audit report, na koguo no mũhaka wĩtwo na ũrio kĩũria ta kĩu. Yeah. Haya, nĩ wega mũno, gavana. Rĩu ciũria iria njũru nĩ iria rĩu ciũkaga cia ta mũndũ ũratuĩkire mirioni 10 ciahũthĩrirwo na gũkanga andũ a nduthi ũguo. One, na rĩu arauga icio nĩ ta ma icio. rĩu ona ndarĩ ũndũ angĩka, no nĩ ciakĩhũthĩkire. Rĩu ciũria ta icio nĩcio cikoragwo embarrassing. Haya, reke tũke harĩ we, tondũ nĩ mũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno mũraraũnji mangĩ makarĩa mbia. Ta rĩu tawe nĩ ndĩronete hĩndĩ mwathire kũrĩa Thĩka na mũkĩraũnji iũndũ inene mũno anga ciarĩ cia ta twĩre nĩ atĩa gwathiaga na kwĩna kũrũmĩrĩra. Njuge wa mbere, ũndũ ũcio twarĩ Gatanga, nĩ Gatanga, ti event ya county atĩ nĩ ithuĩ tũhũthĩrĩte mbeca kũmĩthondeka. Nĩ ũhoro ũrasponsor nĩ Equity Bank. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. James Mwangi nĩwe aumĩte na kũrĩa rũgũrũ Murang'a. Kwa Aumĩte macani. Nyagatũgũ. Nyagatũgũ. Ĩyo nĩ area ya macani. Na nĩ ũndũ wa ũguo he kaũndũ angorire akĩnjia no ende gũteithia andũ a Murang'a na andũ arĩa marĩmaga cai. He kĩndũ gĩtagwo na Gĩthũngũ intellectual property. Intellectual property nĩ ũtonga ũrĩa ũtangĩhutia. Ũtonga wa ũgĩ. Na nĩ mĩthemba mĩingĩ, kwa mũhuano ũini. Ĩyo nĩ intellectual property. Nĩguo. Wandĩki wa mabuku, ĩyo tũmĩtaga copyright. Rĩu gũkĩrĩ mũthemba ũngĩ wa intellectual property ĩtagwo na gĩthũngũ geographical indication, harĩa mũndũ aumĩte na hena maũndũ mega marĩa mangĩhũthĩka kĩbiacara. Rĩu rĩ, macani ma Murang'a tũreka, enda tũnyitanĩre twĩke branding, tũma brand, tũmahe rĩtwa unique nĩgetha magĩe bei ĩiga igũrũ. Ngũkũhe mũhuano na indo igĩrĩ kana ithatũ. Nĩ ũkuona handũ twĩtaga, tuge kĩ, Karen. Broti ĩmwe nĩ mbeca ta cigana? Ndũ broti? Ĩ. Ĩ, Karen, broti ĩna 100,000 ya in fact tũngiuga ya nuthu. 100,000 kana mamirioni? Ngiri, sorry, ya nuthu ngwĩciria ĩna hakuhĩ 500,000,000 na kũu igũrũ. 500,000,000. Ĩ. Aya, hau next wa Karen nĩ kũndũ gwĩtagwo Ngong'u. Ngong'u broti ũyũ nĩ mbeca cigana? Nuthu ngwĩciria ĩroka 5,000,000, 6. Ngũrani yumanĩte nĩkĩ na ciĩria ĩmwe? Nĩ ũrĩ weuria kĩũria kĩu atĩ Karen 500,000,000, next nĩ Ngong'u. Nĩ Ngong'u. Ĩ, na ti haraihu, by the way. Nĩ nyitaine. Less than 10 kilometers na 5. Nĩ nyitanĩte nĩkĩ? Ngũrani ĩrokanĩra. Ta tũthiĩ na mbere Aya, ũhoro. example ĩyo ĩngĩ nĩ he njohi ĩtagwo Champagne. Champagne nĩ itũra, nĩ itũra Rĩkoragwo North France, I think. Yes. Rĩne rĩ Faranja. Mũcuba ũmwe ngwĩciria umaga 30,000. No mũcuba ũmwe ũrĩa ũthondekeirwo haha Kario Ibang'i rĩ, umaga 2,000. Ngũrani ĩrokĩra ha? He mũcere wĩtagwo basmati. Umĩte Mwea. Basmati tu wa Mwea. No nĩ itũra rĩ mwena wa Pakistan. Na kiro ĩmwe yuma hakuhĩ 100. No mũcere witũ wa Bicũri ũkoragwo ũrauma, tuge 200. Ngũrani nĩ kĩ? Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ kĩndũ kĩu ndakũra gĩtagwo reputation, ũrĩa andũ makuĩte area ĩyo, na ũrĩa mũrageria kuonania atĩ product ĩyo nĩ ngũrani. Nĩyo ĩtagwo geographical indication. Ũkoya kĩndũ kĩu ũgakĩ brand nĩgetha andũ makĩgũra kĩndũ kĩu makona kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩa mũthemba ngũrani. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno maroragwo mũndũ akĩregister geographical indication. Makũrora kwa mũhuano area kũrĩa, cai ũcio ũkũragĩrio. Tũthi tuge nĩ kũndũ rũgũrũ, kũndũ kũhoreru, kũndũ gũthaka, nona Kũndũ kwĩna rĩera rĩega. Kũndũ kwĩna rĩera rĩega. Nona andũ arĩa mana maumĩte area ĩyo mathiĩte magatuĩka andũ anene, ĩ andũ ta James Mwangi ya Mũnga ũguo. Wamenya reputation ĩyo, eh? Rĩu ũgathiĩ ũkaregister, not a trademark. Ũrĩa ũthiĩ ũkaregister. Na muge kũu nĩkuo Mau Mau yarũagĩra ĩgĩetha mĩgũnda. Rĩu bas wauga ũguo rĩ, rĩu ũkaheo rĩtwa, rĩu rĩkaheo Mũrang'ati kana Aberdares, ti rĩtwa rĩrĩa mũkũrĩhe. No he watho wagĩrĩire ũhĩtũkio nĩgetha ũndũ ũyũ ũhuanĩke. Nĩ kaũntĩ ya Murang'a? Aca, nĩ mbunge ya Nairobi. Gũkũ National Assembly na Senate, ĩrĩa kũ establish kĩrĩa twĩtaga registry ya geographical indication. Watho ũcio nĩ wanathondekwo no ndũrĩ wahĩtũka. Ũtũire mabuku-inĩ fulani Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo James Mwangi na kaũntĩ ya Murang'a nĩ tũnyitanĩte na embassy ya Faranja, na President Macron wa France nĩ aroka, May gũkũ Kenya, na agĩũka tũtegete hau tondũ andũ acio nĩ moĩ maũndũ macio ma idea ĩno. Nĩ idea hihi mũndũ naone tarĩ nditũ, eh? Nĩ kĩndũ complicated no ĩho. Rĩu acio nĩo tũrenda matũteithĩrĩrie, na ndĩrera andũ a Murang'a ũndũ ũyũ ti ũndũ wa mwaka ũmwe, mĩaka 2, twawanjirie kahinda ya ũyũ ũrarĩ mũcemanio wa kerĩ ũyũ ũronire ngwĩciria last week. Koguo nĩ kaũndũ ga kuoya itĩna hihi mwaka ũmwe, mĩaka 2, mĩaka 3, no ithuĩ tũtirarora maũndũ na mwaka ũmwe. Tũrarora maũndũ na generation. Ta twĩre atĩrĩrĩ, maciaro mũico mũico rĩ, kana ndeto ĩno ũrona ĩgateithia ĩgakinya hakĩ macani? Nĩ mbeca cikongerereka, tondũ rĩu macani ma andũ a Mũrang'a magakorwo makĩendio ĩ kĩndũ unique. Ĩ kĩndũ unique. Toguo ndakũhe example ũrĩa andũ magũraga mũgũnda goro nĩ ũndũ wa rĩtwa, kana makagũra macani, mũcere goro wa basmati nĩ ũndũ wa ngumo yayo. Ngai agateithia ĩno yathiĩ through, ũkorage indo cia Mũrang'a, macani nĩ magĩa kĩigoro, na nĩ idea ĩngĩthiĩ nginya ĩthiĩ kũre kahũa, Hau ĩthiĩ nĩho kũre na ndĩrenda, hau avocado. nĩho ndĩrenda, tondũ ta rĩu kũrĩ kahũa kega mũno getagwo Geisha. Ũgakora kahũa kangĩ kaumĩte kũrĩa mwena wa Jamaica getagwo Blue Mountain. Hagũthiĩ atĩa rĩu ndeto ĩno nĩ ta njega weta tũhe ũhoro na ũraiguĩka, hagũthiĩ atĩa mũico mũico? Mbeca, mũrĩmi ũrĩa ũgũkorwo wĩ hau akona mbeca. Nĩ wega oco njuge arĩmi a macani a Mũrang'a, idea to ĩno tu. Nĩ tũmenyete atĩ ũtonga wa macani rĩu mĩgũnda rĩu nĩ ta twaiyũririe. Koguo ũtonga ndũngiumana atĩ na Na macani matheri, atĩ kuongerera macani harĩa tũhandĩte. Koguo idea no mũhaka twĩcirie nja wa box, outside the box, ũrĩa andũ mangĩona mbeca nyingaingĩ. Na njĩra nĩ ta ĩyo ndakũhe example ya kĩndũ gĩtagwo kũ-brand geographical indication, ĩyo Equity ĩratindĩka hamwe na embassy ya France. No njuge ti kaũndũ ka mwaka ũmwe kana ĩrĩ, nĩ ga process, nĩ gathabarĩ tũgũthiĩ. Wa kerĩ, Reke itanoka hau rĩ, ũndũ ũyũ nĩkĩ kĩngĩgiria na twĩ bũrũri ũmwe within a few weeks ũkorwo nĩ wahanĩka? Aca, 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 nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ me mbere itũ. Point ya mbere, mbunge ĩhĩtũkie watho ũcio. Waigua ti mũhĩtũkie watho ũcio, na wĩ kũndũ gwĩtagwo wĩna minister wa trade, ambe aũtware kwa attorney general. Lee Kinyanjui. Ĩĩ. Na nĩ ndĩmũria tuona na Good, mũrie. Ũthiĩ kwa attorney general. Attorney general aũrore ũrore, coke ũtware cabinet. Cabinet ĩhĩtũkie. Cabinet yahĩtũkia, ũcoke ũthiĩ kĩ, ũthiĩ bunge. Bunge nĩ ũĩ ũrĩa ma nĩ gũikara hakuhĩ mĩeri 6 watho ũthiĩ through, ona no ũikare nginya mwaka. Aya, wathiĩ bunge, wethe time ũrathiĩ bunge, tondũ bunge nĩ hakĩrĩ procedure iria cikĩandĩkĩtwo cia kĩwatho. First reading, second reading, public participation, committee stage, ũguo. By the time ĩrakinyĩra president nĩ kaũndũ ga kuoya kahinda. Then watho nĩ wakĩhĩtũka, obici-inĩ yathondekwo, no mũhaka gwĩtwo gũthondekwo registry kũrĩa andũ marĩtwaraga kũregister maũndũ macio. Koguo ti ũndũ wa mũthenya ũmwe. Na ndiũĩ kana mũngũ ta rĩu ũngĩ approach mũndũ ta president rĩ, ũngĩkorwo rĩgathi nĩ yakũhagũrwo na mũthenya ũmwe na maũndũ macio makahanĩka nginya public participation rĩ, ona ũyũ ũngĩkĩrĩka na mweri nĩgetha tu andũ a Mũrang'a mateithĩke? Well, ndikwenda kwaria cia mũndũ ũngĩ njuge ũrĩa kũ-react. No ngũhope president wa France oka, tondũ nĩ aroka May, na nĩ issue thirikari ya Faranja ĩra support. Nĩ ũndũ ũgũtũteithĩrĩria. Mũthenya ũcio twarĩ Gatanga, point ĩmwe yarĩ andũ erĩ. One, he mũthũngũ wokĩte arĩa macamaga cai, nĩgetha macame cai ũcio mone kana wĩ standard iria cia igũrũ. Kerĩ, he mũndũ ũmwe arĩa magũraga cai rũraya, Europe, onake okĩte arehetwo nĩ James Mwangi, nĩgetha onake arore kana ũndũ ũngĩ kanarĩka rĩ thoko ya Europe na ĩke atĩa na ĩhingũke. Ririkana cai ũgũragwo nĩ aitharamu mũno, ũgũragwo nĩ Sudan, ũgũragwo nĩ Ona Iran, Irani. Ũgũragwo nĩ Afghanistan. Afghanistan. Cai ndũrĩ wa penetrate wa Europe, wa Europe Kenya. Nĩguo. Koguo the idea also nĩ kũgeria kwanja kũhingũra thoko cia athũngũ, na nĩ ũkĩũĩ nĩcio cina mbeca Mbia njega. Mbeca nyingaingĩ. Koguo no karũgendo. Na ndiũĩ kana nĩ ndĩrecia nĩ rũgendo rũnene tondũ ndanyuĩte gĩcai kĩngĩ Amerika gĩtagwo green tea, ona ndũngĩenda gũgĩkuhĩrĩria, no acio mendaga ũcio, na witũ nĩ ũyũ black tea. Ngwĩciria hihi no mũgũgĩ no tũgũkinya hau rĩu na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ ũrona hau no tũteithĩkĩre? Ĩĩ, no nĩ kahinda. Ĩ kahũa nako no gakũingĩra? Yeah, of course, ũndũ ũyũ ũngĩkanarĩka rĩ, of course kũmaanisha no ũregister nginya avocado, no ũregister kahũa, no ũregister value chains nyingĩ ingĩ. Of course cai nĩ ũrĩ mũnyaka ũmwe atĩ industry ya cai nĩ very organized. Ĩ, gũkorwo KTD ĩtũire ĩho. Ũcio nĩ mũnyaka ũmwe ũheaga cai kĩndũ unique, tondũ kũregister nĩ hendaga kĩ andũ very organized. Of course ona kahũa no sawa. Na nĩtũrakenia he mawatho marĩa rĩrĩa President Uhuru arĩ kuo, na niĩ ndakĩrĩ mũhũri mũcarica wa thirikari yake, mawatho ma kahũa makĩrehwo, marĩa marehire reforms, na nĩ hĩndĩ andũ maranjia kuona kĩ Maciaro. Maciaro. Hĩndĩ yake hihi matingĩonire, no maciaro nĩ hĩndĩ maroneka. Koguo naguo kahũa ũguo gathiĩte rĩ, hihi onako nĩ gagateithĩka, tondũ reforms icio rĩu nĩ hĩndĩ cia andũ manjia kuona mbeca. Tondũ ũndũ ũmwe twekire hĩndĩ ĩyo mawatho mokire mbunge ya Senate, hĩndĩ ĩyo ndarĩ chief whip, nĩ kuga andũ matige gũkorwo me mĩena yerĩ, aya mabroka, mũndũ nĩ aragũra cai na nĩ na arendia. No rĩo akegũrĩra, na akeyenderia. Akeyenderia. Koguo yamaanishaga arabocwo anyihanyihie bei iria gũkinyĩra kĩ mũrĩmi. Ĩyo nĩyo yarĩ ũndũ ũmwe warĩ wa bata mũno wa gũtũma cai ya kahũa bei ĩke atĩa, yambatĩre. Yambatĩre. Koguo tũngĩthiĩ na level ĩyo, kahũa na gakinya level cia macani gũtuĩka organized, nako hihi na gateithĩka na procedure ĩno, no njokerie o rĩngĩ ti ũndũ wa thikũ ĩmwe. Na ta rĩu tondũ ndĩrona Mount Kenya nĩ ĩhanaine, na gũtuĩka ndĩreciria thĩinĩ wa kaunti ciothe, kaunti ya Murang'a nĩwe ĩkoragwo na ithĩi nyingĩ mũno cia KTDA, ngwĩciria ĩna ithĩi 10, no ũgathiĩ Kĩrĩnyaga kwĩ nacio, ũgathiĩ Nyĩrĩ kwĩ nacio, ũgathiĩ Embu kwĩ nacio, Tharaka Nithi, Meru, in fact ta kĩa mĩciĩ mĩkũũ nĩ kĩmwe kĩa iria cia tene mũno, ũgoka Kiambu, mũtikoragwo na ka regional block mũngĩmenya ũrĩa mũngĩteng'eria maũndũ maya? Well, keho, no rĩu thaa ici tũradeal na Murang'a. No njũĩ nĩ atĩ hinya wa bengi ta Equity, hinya wa embassy ya Faranja, nĩ njũĩ nĩ ũndũ ũngĩtũma ũndũ ũcio ũtenyagĩre. No ona tũgĩtenyeragia maũndũ ũtangĩrũga. Yeah. Na mũndũ harĩ kaũndũ itakwenda ũrũge andũ aya macama, tondũ harĩ mũcamire aiguire atĩa kũringana na ũrĩa nĩ amũheire riboti? Ĩ, nĩ atũrire nĩ cai mwega mũno. Ĩ, nĩ oigire nĩ cai mwega mũno na nĩ ũkinyĩtie standards icio. Koguo nĩ premium nĩ Ĩ, nĩ cai mwega nĩguo augire. Yeah. Nĩ wega mũno. Rĩu kũrĩa macinani counties-inĩ nĩ mathĩna marĩkũ ũngiuga mwĩnamo mũtongoretie Murang'a? Nĩ njiguaga mũkiuga mara mbeca ti njũku, mara nĩ icereirwo, mara nĩ mũragio nĩ gĩthomo, ona gũtuĩka gĩthomo ti devolved no gĩkĩrĩ o thĩinĩ wa county. Ũngiuga ta county ya Murang'a nĩ maũndũ marĩkũ ũrona mareyumĩria, mara rĩngĩ nĩ ũgitĩri? Okay, kamũira thiĩte hau nĩ ngwenda kũrĩkia debate ĩyo na kwaria ũhoro wa kũrĩa mũgũnda wa Del Monte. Nĩ twanĩrĩire mũndũ ũngĩenda gũka gũkombora, hĩndĩ ĩno twarĩ na investments conference na tũkĩanjia procedure ĩyo, andũ no mende kũũria ũhoro ũcio ũkinyĩte ha. Njuge tũgacokia ngatho kwĩna andũ mokĩte already, na makarĩha. Hau niĩ hakwa ndiũĩ ta twanjie bara nginyo nĩ mũgũnda wothe wa Del Monte na harathiĩ atĩa? Del Monte hĩndĩ ĩno yekagĩrwo kũrenewĩrwo lease yayo hĩndĩ ya expire, he mũgũnda ya surrendeire county ya Murang'a. Ya Murang'a. Na twaheo ithuĩ rĩ, tũkĩũria twĩke atĩa. Nĩ ta tũĩka tũigana? Ciarĩ ĩka 1300. 1300 acres. Yeah. Harĩa Makenji opposite. Harĩa thibitarĩ-inĩ ya Kenneth Matiba. Matiba. Ĩĩ. Kĩũria nĩ gĩokire, kaunti ĩgwĩka atĩa? Kũrĩ maugaga andũ magayane. Yes, maunane ngayano njĩthĩ. Atĩ gwakwo nyũmba cia gũkoma. No tũkĩona ti kĩhoto. Tondũ rĩu rĩ, ũkũhe ũ ũime ũ. Ũime ũ. Nĩma. Nĩguo. Wa kerĩ, nyũmba cia gũkoma itithondekaga mawĩra. Kĩndũ gĩthondekaga mawĩra nĩ factories. Koguo kaunti ya Murang'a ĩgĩũka na plan ĩrĩa yaugire haha nĩ thibitarĩ ĩgwakwo. Ĩgĩcoka ĩkĩhe EPZ. Nona andũ arĩa me rũhonge rwa thirikari rũrĩa rwĩ Kitengera rũkĩheo ĩka 500. Na title yao nĩ yumĩte. Aya, then rĩu aya angĩ, part ĩno ĩngĩ yatigarire ĩmwe nĩ thibitarĩ. Na nĩ ĩrakwo, na njuge ona phase 2 ndonire nĩ marakorogire. Yeah, then kũu kũngĩ gũkĩoyo factory na nĩ kwanjĩtie gwĩkwo atĩa? Gwaka nguo. Rĩu Yeah, ũgĩte harĩ andũ waugĩte moke makombore. Rĩu amwe arĩa mokire makiuga merĩ kũiga iganda. Namba ĩmwe nĩ ithĩ icio 10 cia cai. KTDA. Ithĩ icio 10 cia Murang'a cikĩnyitana, cigĩthondeka kambuni ĩtagwo Fort Hall. Na nĩcio tũrenda kũhe mũgũnda ũrĩa mũnene hau. Tondũ one, marenda kuga he maũndũ maingĩ mũno mangĩthondeka. Cai thikũ ici kũringana nao, market ĩrorete andũ kũnyuaga cai ũrĩa wĩtagwo instant, wa hau hau. Ti ũyũ wa kũrugwo. Na kana na gũthondeka packaging. Koguo marenda maheo na nĩ monete mũndũ kana kambuni cia na nja makũnyitanĩra nacio mathondeke iganda cia value addition. Kũndũ kũngĩthondekerwo wine ya cai, kũndũ kũngĩthondekerwo ũguo ndakwĩra instant tea. Na koguo ngauga mĩaka ĩgũka andũ acio marĩkia construction, Murang'a ĩgũkorwo ĩ mbere mũno, tondũ tũgũkorwo na the only industrial zone njerũ region ĩyo itũ yothe ya Murang'a. Mawĩra moneke na indo iria tũkũragia cione thoko, tondũ thaa ici ũngĩtua kũrora andũ arĩa mena iganda Murang'a na nĩ mokĩtie ingĩ, particularly iganda cia avocado, he cost igĩrĩ andũ mahũthagĩra ya kũgũra mũgũnda wa goro na gũgĩetha mbeca icio, interest. So ngenda kwagio arĩmi aitũ a macani nĩ magũtũteithia mũno thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Koguo ona tũkĩroraga geographical indication, bado mena that vision ya gũthondeka iganda, na nĩo arĩa tũrahe marĩ a mbere, tũmetaga na gĩthũngũ anchor tenant. Yeah. Na kũrĩ andũ angĩ maroka makĩũragia makĩũragia. Meho aingĩ. Thibitarĩ ĩyo ũrauga nĩ private kana ĩgũkorwo nĩ Kenneth Matiba ĩrathiĩ na mbere? Nĩ Kenneth Matiba ĩrathiĩ na mbere. Na mangĩ andũ ona ũngĩthiĩ hau nĩ ũkuona hena nyũmba ĩrathondekwo njerũ. Koguo nĩ inyuĩ mũrathondeka? Ĩĩ, tũnyitanĩire na jeshi department ya KDF. Ya KDF. Yeah, it's a second phase. Twathondekire phase 1. No thaa ici kwĩna second phase ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Nĩ Kenya Defence Force. Na ndĩreciria Murang'a kwĩna thibitarĩ nyingĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ thibitarĩ. Hihi ĩno nĩ kũrora mĩrimũ ĩrĩa mĩrimũ tũngiuga ĩtatũ mĩnene, cancer, mĩrimũ ya higo na cukari, rĩngĩ ĩkorwo nĩ speciality kana nĩ ya kawaida? Ĩno ĩgũaga mwena wa maitho na matũ na ĩrĩa ĩtagwo ENT. ENT, yes. Yeah. Ĩyo nĩyo speciality yayo. O ĩno nĩ ya ENT theri? Ĩ, no nĩ tũ Nĩ ona aya angĩ rĩ, tondũ nĩ tuonire nĩ maroka kwa ũingĩ rĩ, nĩ twathondekire ka unit ga Ga kũmathikĩrĩria na kũmatindĩka, but speciality yao ũguo woria rĩ, nĩ ENT. Nĩ wega mũno. Harĩ ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuga, tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira na jamu nĩ yũkire? Ngwaria ũhoro wa Nĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ. O maũndũ merĩ. Wa mbere nĩ ũhoro wa maembe. Mũrang'a nĩ tũragĩire na overproduction ya maembe na arĩmi ndaigua makĩrĩra, makauga atĩ maembe mao matinakuo ũrĩa mangĩrendire makuo. Mamwe nĩ marora. Njuge one, twatwara kũrĩa tũtwaraga maembe, tũtwaragĩra manufacturer, nĩ ũndũ wa ũingĩ wa maembe Kenya, makĩnyihanyihia namba ĩrĩa maratũgũrĩra. Koguo tũkĩrigwo tũgwĩka atĩa, tondũ maembe nĩ manini mũno twara kũrĩa. No Ngai nake ndakomaga, aroka. Tũrona gacĩra kangĩ ga kwenderia food for education. Nona entity ĩno ĩheaga ciana Mũrang'a, aya tũmahete wĩra wa kũheana Mũrang'a, na bado nĩtũmahete wĩra wa gwĩka piloting kana na tũheanage irio. Koguo hena ciana ta 50,000 Mũrang'a maheagwo irio nĩ entity ĩyo ĩrĩa ĩtagwo Tap to Eat, na no maraheana gũkũ Nairobi. Koguo nĩ maroire maembe macio maitũ na nĩ na marakĩrehwo Nairobi na Mũrang'a na Kiambu kũrĩa maheanaga irio. Koguo ngageria kwĩra arĩmi a maembe ngoro ciao itikainame, nĩ tũronire thoko ĩngĩ ya kerĩ ya maembe maitũ. Njoke ngwete ngĩrĩkia no kwĩra atongoria tũtige kũgayũkania andũ, ya tũtige kũgayũkania Aria andũ. Aria hau nĩ hagĩ ũteti. Ya. Yes. Nĩ nyonaga rĩmwe atongoria makĩenda kuga ĩhĩ anga nĩ kũrĩ anga Mount Kenya East, Mount Kenya West, ĩhĩ anga kwĩ Mũrang'a ĩhuano. Aca, njuge maũndũ merĩ. Wa mbere, Akristiano a Katholiki tũinaga rwĩmbo tũkauga Ngai nĩ wendo na twendete ithuothe hatarĩ mũthutũkanio. Mũthutũkanio. Reke twĩgerekanie Tũtakuga east na west na wendo ũcio wake, twende aruna aitũ hatarĩ mũthutũkanio. mũthutũkanio. Ngai nĩ kĩ? Nĩ wendo. Ngai nĩ wendo. Koguo harĩa mũndũ akoragwo aciarĩirwo rĩ, ti itua rĩake, nĩ itua rĩa nĩ itua rĩa Ngai. Na history ndĩkaririkana andũ arĩa mageririe kũgayũkania andũ, ĩkaririkana andũ arĩa mageririe gũcokanagĩrĩria andũ. Ũtongoria nĩ gũcokanĩrĩria andũ, no ti kũmagayũkania. Niĩ ingĩũrio, ingĩrwo atĩ andũ magayũkanio nĩgetha nyone gĩtĩ kana njage, no andũ matikagayũkanio. Kaba wage. Kaba wage. Ingĩenda huane ta mũtumia wa arĩa atumia arĩa marũagĩrĩra kana Bibilia he Solomon, ũrĩa augire, "Ĩ, handũ gatinanio rĩ, kaba geke atĩa, kaba kage." No na kũrĩ ũguo, mheshimiwa, nĩ kũratuĩka inyuĩ na Ndĩndĩ nĩ mũkirire mũno na Mũrang'a nĩ inyuĩ mũngĩheana direction. Kaĩ mũkũrathiĩ atĩa i? Nguga Kũharethu nĩ atwĩrire kwĩ hĩndĩ ya magetha, kwĩ hĩndĩ ya kũhanda. O hĩndĩ o mũthenya na maũndũ mayo. Na ira tũrakĩonire mahanda manjĩtie haha thingira-inĩ wa iregi haha kilomita ona ndĩngĩkinya 1 rĩ, inyuĩ nĩ kĩ harathiĩ? Gweterera ti kũinaina. Ĩĩ, gweterera ti kũinaina. Nĩ wega mũno mũno, gavana. Ndiũ kana hihi ũngĩkĩona mahinda mangĩ no ũgagĩũka, tondũ ũmũthĩ nĩ gwakĩgĩa na jamu, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno especially tũngĩenda kũmenya kuma harĩ mũndũ tawe. Asante. Asante sana. Ũcio nĩ gavana wa Murang'a, Dr. Irũngũ Kang'ata, nĩwe tuma nake na nĩ wakĩigua maũndũ make no aragĩtũhe na nĩ maũndũ mega. Asante sana, gavana wa Murang'a. Rĩu cihandĩte wega thaa 3, nake ũyũ nĩ mũhĩa wa Maina akĩrĩkia gũikũrũkia bĩnda. Ndigweterera orona hanini, ngũgwĩtĩra ciringi 200,000 na nĩtakuonania rĩu ningĩ 600,000 no irakuhĩrĩria. Kĩoe thimũ yaku ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ndĩraririkana mũhotani wa ira, mũndũ ũgwĩtwo wa Vai, ũrĩa ũrahotanire ciringi 600,000, arageririe news cia thaa 3 igĩthomwo. Nĩ star 236 star 2 hash, star 236 star 2 hash. Inoro, Inoro, mogene montare. Mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM. Inoro rũcinĩ. Ciĩko cia ngukumio gũthiĩ na mbere kũgũmĩra thirikari cia matũra ona magavana makĩanĩkagwo nĩ mbunge ya Senate. Akenya gwĩkũĩra thirikari nĩ ũteti wa kambĩini ĩkungĩtie thutha wa kweheria igoti kũrĩ arĩa mamũkagĩra mĩcara mĩnini. Na nja ya bũrũri, mbunge ya Ngeretha gũtetia ũrĩa mwĩkwĩrwo wa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya amũrirwo gũtuĩka barothi wa Amerika. Wanalalamika ya kwamba ati nimeshusha heshima ya State House. No rĩu mahĩtia marĩa maronekana thikũ ici tũrĩ nĩ atĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte gĩtumĩro na gũtirĩ mũndũ ũraũhe gĩtĩo ona ũmwe. Kuga atĩ andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa 3,000 gũcoka na thĩ matige kũrĩha igoti, icio no siasa. 2027 wona yahĩtũka maũndũ macio mothe marĩa arekaga akamacokia kwanza times 2. Ndarĩ kũrĩa mbere mariga gakonia karu nĩ kahurubarũ ka mburu tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua tigai kwĩhitha kũu mũndũ nĩatangathe kũrĩa rĩ ndakiuga ndĩgĩtangathe tondũ ndĩmũhete gĩtĩo nĩwe wanginya hau. Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wandonya mũrango-inĩ wa UDA. Watuimithia kanya ga kũheo gĩtĩ rĩu we wĩcirie nĩ ũkũgĩra gĩtharĩ kĩa mwana ũkũmaka mũno, na tondũ nĩ njũĩ ũreciria twatigire kagombe ge kahĩĩ rĩu nĩ mũndũrũme we. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3 nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ mahĩtia mũtugo cemanio ya kĩama kĩrĩa kĩrathana gĩake kĩa UDA na kĩama mũruna kĩa ODM akĩarĩra ndama cia gũtetera gĩturwa gĩake ithurano-inĩ cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. Ĩndĩ nĩ ateteire ikinya rĩu akiuga to ateti tu no ĩndĩ nginyagia Akenya arĩa matũire monagĩra thingira wa iregi mbica-inĩ onao nĩ makoretwo makĩrangithia makinya mao kuo. Gĩikaro gĩa ica ikuhĩ nĩ na kĩrĩa gĩtuthũrĩte ciũria nyingĩ kĩragomithanĩtie ahũranĩri makĩria ma 12,000 arĩa maretha tigiti wa UDA kũhũranĩra iturwa ngũrani mwaka-inĩ ũngĩ ũroka. Joel Kĩmani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na ũhoro ũyũ. Ndama cia ũteti ithiĩte na mbere na kwarwo o mwaho ũkiuha aikia a kura kũmanyita mbaru. President William Ruto agĩtabania mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda na Kenya a ikĩro ngũrani, mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrwo thingira-inĩ wa iregi. Wanalalamika ya kwamba nimeyafungua makao haya yakawa ni makao ya watu rejareja, ati nimeshusha heshima ya State House. Mimi nataka niwaambie sijashusha heshima ya State House, nimeinua heshima ya Wakenya. Nĩ mĩcemanio ĩrĩa ĩtumũrĩte ciũria nyingĩ, Akenya makiuga thingira wa iregi nĩ ũgarũrĩtwo na gũtuo kĩharo gĩa kwarĩra ndama cia ũteti na kwĩhũrĩra ndebe. Niĩ njũĩ kuma tene kana kuma rĩrĩa ndanjirie kwĩmenya thingira wa iregi nĩ nyũmba yahetwo gĩtĩo mũno na ĩgatuĩka ya gũtĩĩka tondũ ona athuri rĩrĩa maikaraga kũu maumaga mena kaũndũ kega. No rĩu mahĩtia marĩa maronekana thikũ ici tũrĩ nĩ atĩ thingira wa iregi ũtuĩkĩte gĩtumĩro na gũtirĩ mũndũ ũraũhe gĩtĩo ona ũmwe. Nĩ yagĩirwo kĩene nĩ tondũ rĩu gũtũraga andũ a mĩhĩrĩga yothe, o andũ mabatara nĩkĩ nĩ thingira wa iregi, o andũ mabatara nĩkĩ, ti andũ akũrũ, ti andũ anini, ti ciana, andũ othe rĩu nĩ thingira wa iregi. Maugĩte gĩtĩo kĩrĩa kĩarĩ na thingira wa iregi mĩaka mĩhetũku gĩthiĩte na mbere na gũthira, kuona gũtirĩ kiumia kĩrahĩtũka gũtatabanĩirio mĩcemanio ĩrĩa yonekete gũkorwo ĩrĩ ya kuha Kenya kũthiĩ na mbere na kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa gĩkĩaguo na ũtuĩke wa gũtĩĩka na nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na riri rĩ, thingira wa iregi nĩguo ciragĩrwo na ũgatuĩka wa kuma na kĩrĩa kĩagĩrĩire. Morĩtie President William Ruto kũheithia gĩtĩo thingira wa iregi na njĩra ya kũnyihia mĩcemanio ya ũteti ĩrĩa akoretwo agĩtabanĩria kuo, na handũ ha ũguo makorwo magĩetha kũndũ kũngĩ gwa gũtabanĩria mĩcemanio ĩyo. State House ĩheo gĩtĩo na ĩcokerio ũndũire ũrĩa warĩ wa tene, atĩ ũngĩaiguire kiugo State House nĩ wakoragwo ũkĩmenya atĩ hau hatirenda itherũ na kaũndũ karĩa kararĩrĩrio harĩa nĩ kaũndũ gatabatarĩte kuma nja ya andũ arĩa me harĩa thingira-inĩ ũrĩa wa iregi. Rĩu nĩ tũngiuga nyũmba ĩyo ĩcokerio gĩtĩo kĩayo kĩrĩa kĩarĩ gĩa tene nĩgetha tũcokie gĩtĩo gĩa bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha tũhote gũtĩĩka ona mabũrũri-inĩ ma na nja. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna. Tũrĩ ũteti-inĩ nake minista wa tene wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kĩarie Kuria nĩanĩrĩire itanya rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro. Kuria nĩ ũmwe wa ateti makiri maingĩ arĩa mararĩ thingira-inĩ wa iregi mũthenya wa ira na nĩarĩkĩtie kwĩyandĩkithia akĩenda kũhũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩguo gũcoka mbunge-inĩ o rĩngĩ. Na ikinya rĩrĩ nĩ rĩtigĩte kĩama gĩake gĩa Chama cha Kazi magomano-inĩ ma njĩra mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Ĩndĩ gũcoka gwake nĩ gũtũngĩtie ũregani nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Gigi Kagombe akiuga kana akiuga nĩ akamonia rũkũngũ thutha wa kũremwo nĩ wĩra thirikari-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Gatũndũ nĩ Werũ wa Mwangi. Ũteti wa gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro rĩu nĩwonekanĩte nĩ ũkũhiũhia gĩcinga ngwatĩro thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa hau kabere Moses Kuria kuga nĩ ekũhũndũka na gwetha tamu ĩngĩ ya gũtungatĩra mũingĩ wa Gatũndũ ya mũhuro na kũrĩkia kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ndĩrenda Gatũndũ rĩu kũha rĩu tiga mareta Singapore rĩu nĩyo ĩgũtuĩka Singapore ya biũ. Ndirĩ na bara njerũ ndĩraka, nĩ ndakĩte bara na iria itakĩte ndatigĩte mbia budget-inĩ. Rĩrĩa tũrarondire mbia cia securitization Gatũndũ nĩguo tũrathiĩ kũrĩkia bara cirahingũrwo mũthenya. Andũ arĩa matakũhota kũgũra mburoti Muthaiga marĩthamagĩra Gatũndũ, andũ arĩa matakũhota gwĩka maũndũ marĩa manene gũkũ. The new extension ya Nairobi nĩ Gatũndũ, nayo nĩyo program yakwa ya mĩaka 5. Andũ matonge, andũ magĩe indo, tondũ mũthingi nĩ njakĩte, foundation nĩ njega, rĩu kuma hau nĩ andũ magĩe na kanyamũ mũhuko. Nĩ ndeto ĩtaiyũkĩtio wega nĩ mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Gigi Kagombe na ũrĩa wonekanĩte kũnyũrũria Kuria nĩ gũtirika wĩra wa riri ta mũtari wa president na hau kabere ta minista wa biacara na iganda. Rĩu rĩrĩa waikaikara mũnene akona nĩ ũndũ wa gũkwenda na kwenda andũ a Gatũndũ, tondũ ndekwenda gũtuĩke andũ a Gatũndũ nĩ maraimwo gĩtĩo, akuoya akũiga haha hakuhĩ nawe, agũtua advisor State House, akũiga haha, woya karamu gaku wainamia na kanyoni ke bariti nĩko keninagĩra kĩ. No ĩndĩ kũringana na Kuria nĩ ahithũrĩtie atĩ mbunge ya bũrũri ĩrĩ na uge mũnene makĩria harĩ ũtongoria na mwathanĩre wa bũrũri. Gĩkĩ arĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩake gĩa kwenda gũcoka nyũmba-inĩ ya icirĩro. Thabarĩ yake akĩanjĩrĩria na kwanĩrĩra nĩ acoka kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa akahũranĩra gĩtĩ gĩa Gatũndũ nakĩo. Koguo ũngĩona agĩcoka Gatũndũ nĩndamenya mbunge nĩ very important, na mbunge kwanja wa mbere nĩkuo hinya umaga. Ona ndĩ minister maũndũ marĩa mothe ingĩhota gwĩtĩra ndahĩtũkirie, okorwo nĩ watho ndahĩtũkirio nũ nĩ mbunge. Koguo rĩ mbunge nĩguo mũtwe wa nyoka. Thirikari gũkũ ũngĩ ministry nĩ mũting'oe. Ũhoro ti wa gũthaka siasa ndĩ ika na kĩama gĩakwa gĩgĩika, ngona nĩ wĩra mũritũ mũno. Ndĩrarĩ kũrĩa mbere Mariga nĩ gakonia karuto nĩ kahurumbarũ ka mburu, tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ Rigathĩ wa Gachagua, tigai kwĩhitha kũu mũndũ nĩatangathe kũrĩa rĩ, ndakiuga ndĩgĩtangathe tondũ ndĩmũhete gĩtĩo. Koguo nĩ ona gũtangatha nĩ kũhe Rigathĩ wa Gachagua gĩtĩo, nĩwe wanginya hau. Rigathĩ wa Gachagua nĩwe wa andonya mũrango-inĩ wa UDA. Rĩanĩrĩra rĩrĩ gĩtuthũra gĩthagathago na kuonania mahinda maritũ mbere, mũmbunge Kagombe akiuga ndangĩrutwo cirĩ kanua. Andũ matathurĩte thirikari ĩno ona ũmũthĩ no ministers, atĩ ũmũthĩ gĩtĩ kĩrĩa wahetwo gĩikarĩirwo nĩ mũndũ ũrĩa watũhũraga, ũrĩa watwĩtaga tũgege, wĩtagwo Kĩnyanjui, na aikarĩte ũguo akirĩte ki akĩrutĩra andũ ake wĩra. Watuimithia kanya ga kũheo gĩtĩ, rĩu we wĩcirie nĩ ũkũgĩra gĩtharĩ kĩa mwana, ũkũmaka mũno. Na tondũ nĩ njũĩ ũreciria twatigire Kagombe ge kahĩĩ, rĩu nĩ mũndũrũme we. Ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũingĩ wa bũrũri nĩ ũthanganĩtie itua rĩa thirikari rĩa kwaũra marĩhi ma igoti kũrĩ aruti a wĩra arĩa marĩhagwo mũcara wa thĩ wa ciringi 30,000 mweri. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ arakindĩrire mendekithia macio ma ministry ya kĩgĩna, akiuga rĩu nĩ megũtemanio mbunge-inĩ ĩgĩcokereria mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa kerĩ. Ĩndĩ matũũra-inĩ ya Kenya ingĩ maroiga ĩyo nĩ njama ya kũhaikia kura, makĩenda thirikari ĩgũithie nginyagia igoti rĩa maguta kũngĩkorwo kũna nĩ ĩracaĩra mũingĩ. Johnson Mũrĩithi nĩwe ũraikia ũhoro ũyũ kabirũ. 7 million Kenyans who were listed and CRB blacklisted today, they have been removed from the blacklist the way we had promised in 2022. Rarĩ mũcemanio arĩa magakorwo makĩburanĩria iturwa itiganĩte na kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa thingira wa Iregi, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arakorirwo akiuga arĩa makoragwo makĩamũkĩra mũcara thĩ wa ciringi 30,000 matirĩkoragwo makĩrĩhia igoti. Any Kenyan who earns less than 30,000 shillings will not pay any taxes. That is how progressively we are going to make sure that we manage the cost of living. Hihi Akenya marĩ na muonere ũrĩkũ thutha wa mũtongoria wa bũrũri gũkorwo akĩgweta ũhoro ũyũ thĩinĩ wa thingira wa iregi? Paul Mwangi wa Ngeco. Menya kindu kia mbere Ruto thaa ici nĩonete ndena wafuasi ground kwĩna ũrĩa ĩcenjetie, nĩonete maũndũ rĩu. Kĩndũ kĩa mbere thaa ici kĩrĩa arenda mũno makĩria nĩ kũgeria kũ win ngoro cia andũ, na ngoro cia andũ already nĩ ciathamire, nĩ gũkorwo merirwo ciĩrĩro nyingĩ mũno na matirĩ mahingĩrio. Ũguo kuga atĩ andũ arĩa marĩhagwo mũcara wa 30,000 gũcoka na thĩ matige kũrĩha igoti, icio no siasa. Kwanza andũ a boda boda na mama mboga, ithuĩ nĩ ithuĩ aroraga mũno, tondũ nĩ aroraga akona ta ithuĩ twĩna kura nyingĩ mũno. Twamũringirie barĩa endaga, thaa ici rĩu arenda gũtũnyita mateka atũcokie o barĩa twarĩ rita rĩthiru nĩgetha tũmũcokie bo rĩngĩ. Andũ anini mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ andũ anini mũno. Nĩ atũhe mbeca icio nĩgetha tũhote kũrĩma, ithuĩ tũrĩ arĩmi tũhote kũrĩma mĩgũnda itũ nĩgetha tuone mbeca. Akenya nĩ maugĩte mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩrĩka, na kĩrĩa kĩagĩrĩire thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩmekĩra mbeca mũhuko. Rĩu tũrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩno itũ yokire ya Ruto ĩ yaugire yoka gũtwĩkĩra mbeca mũhuko nĩ ya mama mboga, na thaa ici nĩ kayatũborire nginya kĩrĩa twarĩ nakĩo twatigirwo mĩhuko ĩtarĩ kĩndũ, andũ matirĩ na mbia. Arahota kwĩranĩra arĩa mena mĩcara mĩnini matigatinio igoti, ithuĩ tũtũraga mabarabara-inĩ tũtinagio magoti, kaĩ ithuĩ aratwĩciria atĩa? Twĩre ona ithuĩ maguta tũnyuaga tũtekũrĩha goti, nĩ atũgũithĩrie goti wothe, maguta maitũ macokio harĩa Kibaki atũtigire ciringi 70. Ũyũ ti wa gũtũra, maya nĩ maũndũ ma siasa. Ndenuga matigũcoka kũrĩha magoti ma nyũmba, ndenuga matigũcoka kũrĩha SHA, na ĩno nĩ campaign. Arĩa maranyita mũcara wa kuma 30,000 gũcoka na thĩ nĩ meigana, na nĩguo bũrũri ũgĩire thĩna, mũrĩmi ndena mbeca, Wanjikũ ndena mbia, koguo ona agerie gwĩka campaign na gũtinia magoti nĩ one term. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Ceceni hakuhĩ nawe. Ciĩko cia ngukumio nĩ ithiĩte na mbere kũgũmĩra thirikari cia matũra ona magavana makĩanĩkagwo nĩ mbunge ya Senate. Gavana wa Embu Cecily Mbarire nĩ gwĩtĩkĩra atĩ thirikari yake nĩ yahũthĩrire na njĩra ya ũitangi ciringi mirioni 10 no ndaigana kwĩrwo makinya. Na mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũteti Profesa Gĩtire na Ituli aroiga magavana arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa thirikari makoretwo magĩtherio na ona makaunĩrwo maitho nĩ watho. Sam Njuguna nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi. Gĩcunjĩ kĩnene gĩa thirikari cia matũra gĩthiĩte na mbere na kwandĩkithia ũitangi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩu. Just 2 days ago, we had a similar case where they raided the deposits account to finance a housewarming for the speaker's residence. No ĩ hihi nĩ wagi wa mĩtaratara mĩandũku ya kwĩtana na ũitangi ũyũ, kana no rũng'athio rwa honge itiganĩte kwĩtana na mũtugo ũyũ na kũgitĩra igoti rĩa mũingĩ? Mũthũrimi wa bajeti Margaret Nyakang'o mwaka mũthiru nĩorotire honge imwe oro hamwe nacio arĩ nĩ mbunge cia thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa kwaga kũigĩrĩrĩka. Some MCAs will align with the governors, thereby compromising the oversight function. Riboti cia mahinda kwa mahinda cia mũthũrimi ũyũ wa bajeti ikĩonania mahoro maingĩ ma ũitangi wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa mũingĩ thirikari-inĩ ici. Kĩgĩna kĩa mũingĩ gĩkĩhũthĩka na njĩra iria itabatiĩ, tabarĩra ikĩambĩrĩrio na kwaga kũrĩkio ona kana gũtororokio gwa thogora wa ũgũri wa indo. Ũyũ arĩ nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire agĩtĩkĩra ũhũthĩri wa kĩgĩna gũtarĩ na mĩtaratara ĩrĩa ĩbatiĩ. We realized that it was an illegality, and I want to promise that going forward that is not going to happen again in Embu County. It's the first time we did it, I think under immense pressure, but we will never do it again. I think that's good. I want to promise that going forward. Ĩndĩ ona thengia ya kumbũka kwa maya, makinya ma kĩwatho makĩonekana kwaga gũtacũkio na njĩra ĩgwete. I wish this parliament had a police cell somewhere where we could issue orders directly to detain persons who perhaps demonstrate contempt to parliament or who lie under oath. Mr. Speaker, a lot of people who come before parliament lie through their teeth. I remember one governor launching a county headquarters and sitting on the chair and starting operations. And when he came before my committee, under oath, he swore that facility is not working. Profesa Gitire na Ituri ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ mwathanĩre akiuga honge ngũrani ciagaga ũigĩrĩrĩki kumana na kũingĩrĩrwo kwa ũruti wacio wa wĩra nĩ ũrugarĩ wa kĩũteti. Ukiiba ukiwa mrengo wa serikali, serikali itakusaidia ku escape responsibility hiyo wizi, lakini ukiiba ukiwa pande ile ingine watakukamata. Tumeifanya wizi wa mali ya umma iwe mambo ya kawaida, ndio sababu naona bila inaendelea. inaendelea. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũingĩre Laikipia kũrĩa aikari a Mukogodo matarĩirie mwĩhoko wao na birigiceni ya kũhĩtana na ekinaĩ ĩrĩa ĩranĩrĩirwo nĩ thirikari. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Murkomen Kipchumba nĩwe ũrathire honge cia ũgitĩri ihĩtane na ekinaĩ acio gĩthaka-inĩ kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimũ. Wagagu, hathara na gĩthagathago nĩcio ikoretwo igĩtũngio mũingĩ wa matũra matiganĩte ma Laikipia ya rũgongo nĩ mĩito ya mahiũ, na thutha wa tharĩkĩra ici ĩtharagĩra mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Kaingilia saa ya 2:00, waligonga kijana alimaliza grade 9, waligonga walifunja mkono, wanakanyanga mbafu inashikana mpaka damu inatoka mapua na masikio. Hiyo kijana sasa ako cottage. Gĩthomo nĩ kĩmwe kĩa honge cia bata iria ikoretwo ikĩhutio na njĩra nene nĩ ũhagũku ũyũ wa ũgitĩri, nĩ amu aciari methara kwao metharire na ciana ciao ũũ atĩ mathukuru mamwe maratigirwo matarĩ na arutwo othe. Sasa sina watoto kwa shule, watoto liama na wengine wako nyumbani wanaogopa waisi. Na waziri kama watoto hawataenda shule will be producing more bandits day in day out. Na mashule tumejenga hapa yote, watu watoke, watoto wapate haki yao. Mwĩhoko ũragĩire rĩrĩa Minister Murkomen aranĩrĩire nĩguo gũtabanio birigiceni mũtitũ-inĩ ũyũ wa Mukogodo. Kwa siku nyingi sana tumeweza kuwaomba ya kwamba wajitokeze watoe bunduki, lakini tumeona kwamba hawataki kutoa kwa amani. Hivi sasa nimekuja hapa, nimekuja kutangaza kwamba kwa masaa machache yenye haitafika masaa 48 tutaanza operations mpya hapa. Thengia ya mwĩhoko ũyũ, aikari marĩ ona nganja nĩ amu hau kabere kwaneranĩrwo atĩ nĩguo gũtabanio birigiceni ĩndĩkaga. Wakati walitusubua mara ya mwisho, ulituahidi kutafanyika operation Muogondo Forest. It never happened. Tafadhali, kama hutafanya operation Muogondo Forest, usituahidi. Tuambie huna uwezo, urudi Nairobi, sisi tujue huwezi. Rita rĩrĩ marĩ na ihoya atĩ birigiceni ĩno nĩ ĩgũtabanio na ĩciare matunda mega. Inoro FM ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nja ya bũrũri, mbunge ya Ngeretha nĩ ĩhetũkĩtie ndereti ya kũhinyĩrĩria thirikari ĩrekererie ndũmĩrĩri ciothe ciĩgiĩ wamũrani wa Lord Mandelson ũrĩa ũkuruhanĩtio na ngero cia kũnyamaria ciana kĩmwĩrĩ. Mandelson aamũrirwo gũtuĩka borothi wa Ngeretha bũrũri-inĩ wa Amerika thengia ũcuke ũrĩa ũmũgũmĩire. Ambunge kĩama-inĩ gĩa Conservative magĩtongorio nĩ mũtumia T Kemi Badenoch marenda thirikari ĩingĩrĩre kumana na mahĩtia macio. Ona mbunge ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa Labour nĩ makũmithĩtie Prime Minister Sir Keir Starmer makiuga nĩ akoretwo akĩhithĩrĩra mwĩkwĩrwo ũcio. Kwĩrĩkanaga Mandelson nĩ akoragwo na thiritũ na mwĩkwĩrwo mũnene wa ciĩko cia kũnyamaria ciana kĩmwĩrĩ Jeffrey Epstein kuma Amerika. Epstein akuĩrĩire njera mwaka wa 2019 thutha wa kwĩruta muoyo na kũrĩa atungataga kĩoho nĩ ũndũ wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma kwagania ciana. Mr. Speaker, I asked the Prime Minister a very specific question. Did he know that Mandelson had continued his friendship with Epstein after the conviction? He says if he knew then what he knows now, but he did know. In January 2024, a journalist from the Financial Times informed the Prime Minister that Mandelson had stayed in Epstein's house even after that conviction for child prostitution. So did the Prime Minister conveniently forget this fact, or did he decide it was a risk worth taking? Prime Minister. Well, Mr. Speaker, as the House will expect, we went through a process. There was a due diligence exercise, and then there was security vetting by the security services. What was not known was the depth, the sheer depth and extent of the relationship. He lied about that to everyone for years. And new information was published in September showing the relationship was materially different to what we'd been led to believe. When the new information came to light, I sacked him. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũcio nĩwe mũgiginyani na giginyani nĩ megwatagĩra kĩa hinya. Kaĩ ũgeretie maigana ũkaremwo gũkĩra ũgerie rĩngĩ. Ũhoete kwa ihinda na nduonete macokio, ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kũhoya. Ũrotete iroto cigana igatharara. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents. Hallo? Hello. Wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na nyumĩte kwa Inoro. Ngwendaga ũnyitithanie na Esther Ngĩna wa Njũgũna. Nĩwe ũcio. Kwĩrwo atĩa Esther? Gũtirĩ na ũru. Esther wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Moro. Wĩ Moro? Ĩĩ. Haiyaia, Moro wĩkaga atĩa? No kũruta tũmawĩra hapa na pale. Ĩĩ, tũu nĩ tũrĩkũ rĩu tũu twa hapa na pale nĩ tũrĩkũ? Rĩngĩ gũthiĩ thoko. Ĩĩ. Rĩngĩ kwenderia kĩrĩa ndarĩma mũciĩ. Tondũ Moro haku nĩ haha ca? Tayari. Ĩ? Tayari. O tayari Moro? Ĩĩ. Hau tayari wĩ haha ca tondũ nĩ ndĩhoĩ. Kaĩria kau gaitũ koĩkaine tayari. Tondũ ti kuo rĩ, tondũ wauga kaitũ kaĩria kau kanyu hau nĩho tayari. Haya, ingĩũka tayari ngũria ũ? Ũkũria wa Kamau. Wa Kamau. Wa Kamau wĩkaga atĩa rĩu kũu? Thiaga rĩngĩ kũrĩma. Kũrĩmia kana ũkarĩma ciaku? Ĩĩ, ngarĩma ciakwa. Ĩĩ, koguo wĩ mũrĩmi? Ĩĩ. Mũrĩmi wĩkinyĩire? No kũgeria ndĩrageria tondũ nĩ ndĩrendaga ndonye mũgambo wa mũrĩmi. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ũingĩrire, nĩ ũkũingĩrĩte gũkũ kwa Changamkia? Ĩĩ, nĩ ngũingĩrĩte. Ta thaa cigana ũguo? Nyingĩrire immediately hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa mbere arĩire 200,000 rĩ. Ĩĩ. Na nĩ ngoya thimũ ndoiga tondũ nĩ ndũrĩte ngeretie rĩ. Nĩ ũrĩ wageria? Mũno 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 mũno. Ĩĩ. No rĩu rita rĩa mũico rĩrĩa wageretie kwarĩ rĩ? Aha, gĩkĩ gĩa Changamkia ndingĩririkana kwarĩ rĩ, no nĩ tũgĩũka rĩrĩ Dithemba-inĩ ĩgĩũka gũthira. Koguo mwaka ũyũ wothe ndũgeretie? Ĩĩ, mwaka ũyũ wothe nĩ ngeretie hĩndĩ ndageririe ngĩkora maroria rĩrĩ ceceni ĩno ya nĩ ya nĩ ĩno ya ĩtagwo ya andũ ya Jaramogi kana Ya Ramogi, ya ĩĩ. andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, to in fact ona nĩ ndagũire ndaheirwo 50 points. Rĩu koguo rĩu mwaka ũyũ ũgeretie ta rita rĩmwe? Rĩu nĩrĩo rĩarĩ rĩa mũico rĩu ningĩ ndoiga ũmũthĩ reke ngerie. Wathitũkĩra? Ndathitũkĩra. Rĩu he wĩna mũnyaka mũno tondũ rĩu wĩna 200,000. Thengiũ kwĩ Ngai mwathani agocwo tondũ ona ngugĩte atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Wona ndarĩa rĩ. Ĩĩ. Ndarĩa 200,000 rĩ. Ĩĩ. 20,000 direct kanitha. Ĩĩ. Njoke ngũre indo cia mũgũnda. Ĩĩ. Njoke mũthuri wakwa ngari ĩna gathĩna. Nĩ arĩ mũtoka? Ĩĩ. Ĩĩ. Ndĩmũ boost. Tondũ nĩ ngari yake nĩ mũthemba ũrĩkũ? Nĩ Probox kana nĩ ĩrĩkũ? Ĩĩ, nĩ Probox. Nĩ Probox. Ĩĩ. Ĩkaga atĩa nayo? Ĩkaga atĩa nayo? Rĩngĩ gũthiĩ kũgũra mboga mĩgũnda-inĩ agatwara thoko. Rĩngĩ ona andũ marenda gũtwarwo thoko akamatwara. Rĩu ĩratuĩka ĩna gathĩna ka ngia. Ka ngia. Na kau nĩ gakũrĩa tũbeca tũingaingĩ koguo na kaba wanjie nako ĩ. No nĩ ũgũkĩbanga. Rĩu mũthuri etagwo nĩgetha ndĩmũgeithie? Etagwo Joseph Kamau. Ĩ, andũ mamwĩtaga atĩa? Mamwĩtaga ithe wa Kamau. Ithe wa Kamau. Ĩĩ, no ndarĩ hakuhĩ. Ithe wa Kamau. Na wanjĩra etagwo Joseph Kamau? Ĩĩ, etagwo Joseph. Oĩkaine Joseph Kamau, no etagwo Joseph Kimani. Ĩĩ. O koguo etagwo ithe wa Kamau arĩ hau tayari. Ĩĩ. Rĩu nĩ ambire kumagara, ngagwĩciria nĩ arakũigua. Ĩĩ, nĩ ambire kumagara. Nĩ wega mũno. Ĩĩ. Geithia mũndũ ũmwe. Ngai ũiye, niĩ ngwenda kũgeithia mbere njokie ngatho kwĩ Ngai. Ĩĩ. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩake. Nĩguo nĩguo. Nĩ Ngai mũnene. Nĩguo nĩguo. Na nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũguo nĩguo ndindaga ngiuga. Na hatirĩ nganja. Njoke ngeithie ciana ciakwa. Ĩĩ. Kamau nĩwe mũkũrũ. E thukuru kana? Ĩhĩ, ndirĩ na mwana wĩ thukuru. O nĩ marĩkĩtie. Nĩ marĩkĩtie, ndĩ mũndũ mũikaiku tũmĩaka we. Wĩ mũndũ mũtindĩkangu? Ndĩ mũtindĩkangu, ndĩ hakuhĩ kũrĩa cia akũrũ. Atĩ Kamau nĩwe mũkũrũ? Kamau nĩwe mũkũrũ. Akoragwo kũ Kamau? Akoragwo Nairobi. Ĩĩ. Acoka ngageithia Mĩrĩ, nĩwe wa kerĩ. Mĩrĩ. Ĩĩ. Nake arĩ o Nairobi? Ĩhĩ, mwena wa Elbagon. Ĩĩ. Ngageithia Ngĩna, nĩwe wa gatatũ. Ĩĩ, ona ndĩrona rĩtwa rĩaku rĩa gatagatĩ nĩ Ngĩna. Ĩĩ, nake Elbagon. Ĩĩ. Ngacoka ngageithia last born etagwo Njeri. Njeri. Na ngamera nĩ ndĩmendete mũno. Nake Njeri ĩkũ? Onake arĩ o Elbagon. Nĩ wega mũno mũno mũno. Nyina wa wanjĩra wĩtagwo nyina wa Kamau. Nyina wa Kamau. Asante sana, nĩ wega mũno. Icio ciathi tayari moro cia mũico ningĩ ira irathiĩte kũrĩa mwena wa Naikuru, kuonania rĩu maũndũ no marathiĩ makĩagĩrĩte. Rĩu hatigara tu ndagĩka 27. Thutha wa ndagĩka 27 nĩguo ngwĩtanĩra ciringi bũrũri wothe ũkĩiguaga 600,000. 600,000. Nĩ waigua ũcio nderĩgĩte. In fact mwaka ũyũ nĩ rĩa kerĩ na nĩ ahotana. Rĩu nawe giginyana, in fact ũtangĩgiginyana ndũngĩtobora, giginyana tũgũthaka cia Ciro wa JP 600,000, 600,000 nĩcio ngwĩtanĩra thutha wa ndagĩka 26. Kĩo thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash na wĩra Ngai akũne 600,000. Ũgĩthiĩ na mbere na kũhoya. Ũrote ciroto cigana igatharara, ndũgaikare hau, no ũrote rĩngĩ. Ndũgatigithĩrie, ndũgakue ngoro, giginyana tu, agiginyani nĩmegwatagĩra kĩa hinya. Agiginyani nĩma nĩmegwatagĩra kĩa hinya na rwĩmbo ruma nĩ rwega rwa Ciro wa GP. Ta imagine wahota kũgiginya noguo mangwĩtĩre 600,000 wĩgwatĩre kĩa hinya. Rĩu nĩ thutha wa ndagĩka 23 na ndũhotana ũtageretie nĩ star 236 star 2 hash. Wakarũirũ kwĩrwo atĩa? Nĩ kũhoreru. Ĩĩ, ũhoro waku? Niĩ ndiguĩte ũndũ. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rwa Ciro wa GP wendete mũno tondũ nĩcio ngũkorwo ngĩthaka ona ũtuĩke we nĩ njũĩ mũno ũkĩrĩ mwena wa nyama-inĩ rĩ, no ũkorwo ũtaciũĩ no ngorwo. Nĩkĩ ũranduĩra cira? Mũtuanĩri cira arĩ ho. Nĩ rũrĩkũ wendete mũno rwa Ciro wa GP? Ndakũhe ũhoro rĩu rĩ. Taito nĩ taito ĩrora. Irĩma. No, no he rwĩho ainĩte rũtarĩ rwa thibindi, rũkorwo rũthiĩte rũhorerete. Ngiuma haha nĩngũkũhe taito. He rwĩho rũthiaga nĩ rũhoreru. Kana nĩ ruo rũrũ hihi? Rũrĩkũ? Ona rũu rũrĩ o sawa. Nĩma nĩngũmenyaga atĩ ona rũu rũrĩ o sawa. Reke njuge tũtihanaine no korwo nĩ cia mwena ũyũ ũngĩ nĩ angĩaimenya no wega tondũ ithuothe tũkĩrĩ andũ. Gwakĩrwo atĩa? Aiya, nĩ kũhoreru. Kuma rĩrĩgana Chelsea nĩ mũragĩtu kana nĩ ũrathamire Chelsea? Niĩ ndaugire timu ĩrĩa ĩtaga support no City. No City, ehe. Na rĩu City ĩrĩ final. Niĩ ndikĩenda kũmenya nderorera tondũ niĩ ndanenda kũrwara ironda cia nda. Nĩ kiugo mũbira. Niĩ ndisapotete Chelsea hĩndĩ ĩmwe tuonagĩra harĩa Kangĩma mĩaka ya tene. Chelsea ĩgakorwo nĩwe ĩtongoretie rigi na rĩu nĩ hũre 2-1 kwarĩ Dithemba. Nĩwe yarĩte rigi the year before. Nĩ hũre 2-1 nĩ timu ĩgwĩtwo Newcastle. Mũndũ ũmwe wĩtagwo Njũkĩrĩ no andũ mamwĩtaga Magi kũrĩa Kangĩma akoragwo arĩ Ikangarĩ. Arũgamirie akiuga na mũbira nĩ waritũhire ũngĩkorwo nĩ Chelsea ĩretha ndiro. Niĩ ngĩigua niĩ nĩ nguma nĩ ũrĩa ndakarire ngĩruta nyegerera na tondũ ndũrĩ aria rĩ ngiuga rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndikegia na mũbira. Rĩu ũgũgĩkorwo rĩu thutha ũyũ ndũrĩ handũ ũkĩrĩ rĩu no nĩ ũragĩbuata cia mũbira. Nĩ ndĩrabuata. Na no ũgakĩmenya rĩu final ya Carabao nĩ mũndũ ũgwĩtwo Manchester City na mũndũ ũgwĩtwo Arsenal. Arsenal. Yes. Rĩu ũcio nĩ mũbira ngerorera ndĩ mwena wa Arsenal tondũ ndingĩenda handũ Man City ĩrarĩa kĩndũ. Ona gũtuĩka rĩu nĩ ndĩraigua ta andũ mara ndũĩ andũ matikĩhanaine. Ta kũrĩ andũ maraingĩria mwĩtĩo mũno mũno mũno. Aya, arĩ kũ? Ũkaigua atĩ nĩ marĩa atĩ anga nĩ marĩa na makĩambia makĩrĩa namba 2. Yes. Atĩ maroka mararĩa namba 1. Imagine. Maracoka mararĩa gatimũ kangĩ. Rĩu me hamu-inĩ, mena marandirwo na mahamu. Rĩu tondũ me namba 4 rĩ. Nĩ ũraigua ikaũndũ keho ka. Rĩu marandirwo na mahamu na marambire marahandwo Manchester City makĩhandwo Arsenal. Yes. Rĩu marandirwo na Fulham, nĩ megũtũngana na Tottenham na nĩ magatũngana na West Ham. Na rĩu hamu icio ciothe rĩ ndikuona ta he handũ. Maratindĩkana ũngĩkora timu yothe yarigia na Ham nĩ ya Ngeretha. Nĩ sorry nĩ ya London. Yes. Yothe ĩrigagia na Ham ĩkoragwo ĩrĩ ya London. Kabisa. Rĩu atĩ no matindĩkanĩte na hamu ya mbere. Rĩu magatigia kiumia mena Tottenham. Ũcio nĩ umbuthĩ. Hau nĩ kũrogota thĩ mũbira wa Carrick tu wa gũthakwo naguo. Ĩyo ĩngĩ nĩ andũ megwĩtwo West Ham. West Ham nĩ makarĩa. West Ham nĩ makagũtha Man U. Tũgakorwo gũkũ nawe. Hĩni. Ona ingĩgũtha gĩthima mbũri West Ham. Pole sana. Ndiũkana nĩ wakorereire. Ona noguo mwatwĩraga no tũkaria. Tigana na Arsenal na ici ingĩ. Ũngorwo harĩ timu yũĩ gũthinga. Nĩ West Ham. Nĩ tũgweterera tuone ũrĩa gũgaikara no kidogo kidogo. Mũbira ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Carrick arathaka nĩ ũrĩa mathakithagio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ferguson. Na koguo thutha ũyũ Manchester ĩrĩa yarĩ ya tene ĩhanĩte ta ĩriũkĩte. Na ti atĩ kũhana ĩrahana ta ĩriũkĩte, ũguo nĩguo kũratanywo gũkorwo kũrĩ. Squad ya mũndũ ũgwĩtwo Carrick ya mbeũ njĩthĩ theri, ũgĩcũthĩrĩrio kuona arĩa othe maikaingĩtie mĩaka maya gũkorwo makiumagara kĩmera gĩgĩthira. Koguo Skundi ĩno nĩ ya gũcokia Manchester. The greatness ĩrĩa yarĩ kĩrabu-inĩ kĩa Manchester nĩ hĩndĩ rĩu ĩgũkorwo ĩkĩrurumũka. Na Ngai nĩ andeithie, nĩ ndaririkana rwĩmbo rũrĩa rwa Ciro wa GP ngũkwĩraga. Rwĩtagwo kwagĩrĩra nĩ wagĩrĩire. Ũcio tũteithagia kũhota maũndũ mothe. Rwĩtagwo kwagĩrĩra nĩ wagĩrĩire. Wona ndaruona rĩ, nĩ ngũkorwo ngĩrũthaka. Yes, pastor wandirikania ũrĩa rwĩtagwo kũrĩa mwena wa USA. Oh, harĩ mũtungatĩri. Minister Jimmy Wachege. Arauga agĩthirie aciari ake me kũrĩa mwena wa Ndũnyũ Njerũ. Rĩu reke tũgĩeterere in fact ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ mwena wa Manchester United, no rĩ, Manchester United nĩ yũkĩrĩte, reke njĩtĩkĩre, na mũbira ũrĩa wathakithagio nĩ Ferguson rĩ, nĩ kũririkana hĩndĩ ngũndũ kana kwarĩ mwaka wa 98 kana 99, Manchester United yathakaga na Bayern Munich na nĩ yarĩ hũre mbaũ 1-0 na nĩ final ya Champions League. Niĩ ndonire kĩbaũ kĩoywo ũguo agĩcenjia athaki erĩ, harĩ mũndũ ũmwe wetagwo Duke wa York na agĩkĩra mũndũ wetagwo Ole Gunnar Solskjaer. Ũyũ ũracoka geta Ĩĩ, na njamba ũngĩ warĩ ho, haiyaiyaiyaiya. That was Ndagĩka ya 90 ũgĩthira na ndwathire extra time, ciokire 2-1. Yani Ferguson nĩ oĩ mũbira kaũndũ kangĩ, na nĩ ndamenete Man U na njĩra njũru mũno hĩndĩ ĩyo, o ta ũrĩa thũire City. Rĩu reke ngiuge atĩrĩrĩ, tondũ Carrick akĩrĩ o kuo hĩndĩ ya Ferguson rĩ, maũndũ mahota gũka wega. Na waigua magĩtwo the kings of comeback, nona kuma na thutha gũcokia. Ta wĩmbo tũthomere mathako. Aca we ĩtĩkĩrania nani mwarimũ, waigua magĩtwo the kings of nyonaga irabu ingĩ igĩthaka ikauga atĩ you are the kings of comeback, nĩ morie Ferguson. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya Ferguson rĩ, kĩrũbaũ kĩoyagwo guo ũkamenya maũndũ nĩ magarũrũka. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ maugaga atĩ kĩrũbaũ kĩu kĩandĩkagwo till we score. Biringi ndĩahuhagwo Man U ĩtascoete. Na nĩho ndĩreciria gũkũ warora. Yes, amina. Tũhe mathako. Nĩ tuba wa mathako. Right, bamba mwana michezo tuingire iharo-inĩ na niĩ the super lady mũgũre wa Karuiru. Thirikari ĩratanywo kuoerera mĩhang'o ya waki wa kĩharo kĩa Mombasa Municipal ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Kĩharo gĩkĩ gĩgĩtanywo kũhũthĩka hanene hingo ya mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027. Waki ũyũ ũrũgamĩire gĩcunjĩ kĩa 40% gũkinyĩria rĩu, kũrĩa kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi. Thirikari ya kaunti ya Mombatha ĩbatiĩ kũneana maratathi mothe ma waki nĩguo wĩra ũyũ ũkorwo ũkĩneanwo kandarathi njerũ. Kĩharo gĩkĩ gũthiĩ na mbere nĩ gĩkũywo nĩ thirikari nene nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũrĩka, nao andũ a Mombasa magĩe na kĩharo o ta mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri. Nĩ tũkoretwo tũgĩaka iharo bũrũri wothe, na ingĩ nĩ ndĩku na ingĩ nĩ irathiĩ na mbere. Nĩ kĩmwe kĩ kũndũ kũrĩa kwĩna ũrugarĩ gũkũ Mombasa, nĩ tũĩ kwĩ ũrugarĩ, na rĩrĩa timu rĩngĩ cirathiĩ gũthaka nĩ ciendaga rĩngĩ magathiĩ kũndũ kũrĩa tugaga high altitude, nĩgetha makeharĩrĩria atĩ ona mauma nja ya bũrũri gũthiĩ gũthaka nĩ magũkorwo nao marĩ na endurance. Timu cia bũrũri anake na airĩtu mũthako-inĩ wa ikabu, athaki atatũ oro mwena nĩ igatĩte tigiti wa ngarangano cia Commonwealth iria igakorwo Seka Center Glasgow kwambĩrĩria tarĩki 24 nginya tarĩki 29 mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ. Nĩ thutha wa timu ici kũrĩkia irĩ namba 5 mbĩtĩka-inĩ cia gwetha tigiti ũcio, airĩtu magĩikio nja ikereka-inĩ rĩa quarter finals nĩ Ngeretha, nao aruna ao arũme magĩikio nja ikereka-inĩ oro rĩu nĩ Australia. Rĩu mabũrũri ma Australia, Nigeria, New Zealand na mangĩ arĩmo magatũngana mwena wa arũme gũkũ Australia, Scotland, Uganda, Jamaica na Kenya marĩ mwena wa nyarari. Nja wa bũrũri, coach wa Manchester City Pep Guardiola nĩekũria rũtha rwa mũthaki mwerũ timu-inĩ Mark Guehi kana nĩagakorwo akĩkuruhanio faino-inĩ ya mbĩtĩka cia gĩkombe gĩa Carabao, o rĩrĩa aramenya wega mũthaki ũyũ ndangĩkorwo akĩona mweke ũcio wa gũthaka ngucanio ĩyo kumana na mawatho ma thama ligi-inĩ ya AFL. Hwaĩ mũthaki ũyũ kuma Crystal Palace akĩrorera aruna ake makĩanũra Newcastle bao 3-1 na kũingĩra finals. Mũgarũ na mũthaki Antoine Semenyo ũrĩa wakinyire City Januari ĩkĩambĩrĩria kuma Bournemouth, Guehi ndangĩhota gũthaka ligi-inĩ ĩno kuona araokire mbĩtĩka-inĩ ya ikereka rĩa mbere ĩrĩ thake ligi ya EPL na iria ingĩ ingĩhi nĩ egũkorwo agĩthaka. Na mũthia, Inter Milan marĩ thĩinĩ wa semi final ngucanio cia Italia na Super Cup, mabula hwaĩ Torino na bao 2-1. Athaki kuma Faranja Aje, Yohan Boni na Adi Diouf othe a ũkũrũ wa mĩaka 22 makĩiga Milan mbere, gũkũ nake mũ Croatia Sandro Kulenovic agĩbungĩra Torino ya kwĩgiria maithori. Ngucanio ĩno ĩrathakĩirwo Monza kuona kĩharo-inĩ kĩao kĩa mũciĩ San Siro nĩ kĩrahũthĩka gũthakanĩria hĩtahĩtano cia Winter Olympics kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ũmũthĩ Atalanta ĩgũcemania na Juventus kiumia gĩũkĩte, Como monane na Napoli, nao Bologna macemanie na Lazio. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ. Njĩta the Super Lady Mũgũre wa Karũirũ. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Ĩ Mũgure, andũ arĩa manathakĩra Maniu, nũ wonaga tarĩ mũthaki ũrĩa wanakorwo arĩ mwega mũno? Rĩu ya ihinda rĩrĩ Ihinda kana- rĩrĩ na tene na tene. Rĩu no tũkĩage kũmenya ya tene na tene tondũ twagĩciarwo tũtiakĩambire. Wakorereire ũ wĩ agĩthaka? Mũbira niĩ ngwĩciria ndakorera Manchester ngĩambia kũmĩsupport ĩ rungu rwa mũndũ gwĩtwo Ferguson. So hĩndĩ ya andũ ma 2010, 2011, 2009, 2008 na kũu ũguo. Hĩndĩ ĩyo ona ndiamenyanagia wega cia mũbira biũ, no rĩu kuma 2009 gũka ũguo rĩ, ndambia gũcambĩkĩra rĩ. Koguo rĩu niĩ ndakorera Ferguson ena athaki ta Berbatov, aya angĩ a hĩndĩ ya Oh, Rooney, Berbatov nĩ wamũkorerera? Michael Owen, yes, acio acio nĩ ndamakorerera. Na nĩ Ryan Giggs. Berbatov box-inĩ ti andũ aingĩ mangĩhota gũkorwo mahana take. Yes. Rĩu No harĩ mũthaki ngĩenda ũgatuĩria ũhoro wake na ũkarora na nĩ ũkanjĩra. Wĩtagwo Eric Cantona. Arĩ wa Baranja. Niĩ ndanire hĩndĩ ĩmwe mathakaga FA Cup na Liverpool, akĩingĩria ngoru, arahũra mũbira ũgathiĩ ũkĩgonyaga. In fact, Eric Cantona atuĩkaga akoragwo na kung fu kicks. Arĩ mũthaki mwega mũno. No kũmuona tũmuonaga tũkorora highlights ciake. No ti Oh, nĩ ũrĩ wamuona? Ĩni, nĩ He was tũkũmuona highlights one of ciake the na nĩ best. tũgũthomaga ndeto cimwĩgiĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa magĩthakaga amwe aitũ tũtikũhene tuge atĩ nĩ twakĩmenyaga mũbira nĩ na kũrathiĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, Ah, hĩndĩ but ĩyo- Manchester is still the Manchester. Rũrũ rwĩtagwo Irema cia Mũtũrĩre. Ah, na reke njuge Ciro wa GP nĩ mũini mwega mũno, na ciatigara rĩu ndagĩka 11 peke yake. Na no kinya na no mũhaka njĩtĩre mũkenya ũmwe bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga, ciringi 600,000, 600,000 harĩ mũkenya ũmwe bũrũri wothe ũkĩiguaga. Nĩ ũkũnjĩra hihi nĩ rĩ wageria, no akĩhota ũkĩnjĩra hihi o gĩtagatĩ-inĩ kĩu atĩ wageria oro rĩu hĩndĩ ĩno ndathaka Irema cia Mũtũrĩre. Nĩ star 236 star 2 hash. Naomi agĩcoka kwao oimĩte Moabi, aihũirwo nĩ irema na ruo rwa ngoro. Atumia makĩũrania ũrĩa karĩ Naomi, nake akĩmera, "Mũtikanjĩte Naomi, njĩtai Mara, njĩtai Mara, nĩgũkorwo Jehova nĩanjiguithĩtie ruo." Ici irema cia mũtũrĩre itigĩria niĩ ndungata Ngai, ũciagarara ndungatĩra mũnyũmbi, ona cia Jesu iria ona nĩngakena ndaciona. Irema ici mũtikandũra rĩngĩ, irema ici ruo nĩ rũthiru. Gũtigio nĩ tũtigagio na tũkagũrara, na tũkaigua ruo mũno nĩ ũrĩa tũtigĩtio, na kwa ihinda ruo rũu no rũgĩthiraga, na kĩrĩa gĩtigaraga gĩtagwo kĩrema. Mũi nakĩo kĩrema, nakĩo kĩrema no gĩtũme kũrĩa ũririkanaga ruo rũthiru. Ici irema cia mũtũrĩre itigĩria niĩ ndungata Ngai, ũciagarara ndungatĩra mũnyũmbi, ona cia Jesu iria ona nĩngakena ndaciona. Irema ici mũtikandũra rĩngĩ, irema ici ruo nĩ rũthiru. Rũciũ ngathaka cia Wanganangu. Rũciũ nĩguo tũkoragwo tũkĩaria maũndũ ma Ũgĩkũyũ na Dr. Nyamu Njoka. Ciro wa GP rwĩtagwo irema na ici irema no arĩ nyũngũ ya Ngai. Ndagĩka 7 nĩcio ciatigara nĩ star 236 star 2 hash. Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai tiagaga mũteng'ũri rĩrĩ nĩ ithabu rĩake rĩtiagaga anja kũnyitĩra nĩnyitagĩra o kwĩnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũria nĩatĩoreka nĩatĩoreka. Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai tiagaga mũteng'ũri rĩrĩ nĩ ithabu rĩake rĩtiagaga anja kũnyitĩra nĩnyitagĩra o kwĩnyitĩra na gũtirĩ ũngĩmũria nĩatĩoreka nĩatĩoreka. Rwĩmbo rũrũ rũngenagia mũno atĩ ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai na nyũngũ ya Ngai ndĩagaga mũteng'ũri na ithabu rĩake gũtirĩ hĩndĩ rĩ kana rĩrĩrĩaga anja. Rwĩmbo rwega mũno rũinĩtwo nĩ Ciro wa GP. No tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka nyĩmbo cia Ciro wa GP. Mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo na mũthuri ũĩ mũno ũgathomera maũndũ ma Ũgĩkũyũ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kwanja ũngĩkorwo nĩ ũkũmenya ũrĩa ũngĩnginyĩra no ũnyandĩkĩre nĩgetha ngorwo na niĩ ngĩmenya maũndũ marĩa andũ makenda gũkorwo makĩigua mũthenya wa rũciũ. Kĩũria gĩaku nĩkĩo kĩrĩkoragwo gĩgĩcokio. Wahota gũkorwo harĩ maũndũ mũgomanaga namo ta famĩlĩ, na by the way gũtirĩ andũ matarĩ kacha yao, gũtirĩ andũ matarĩ ũndũire wao, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rũciũ nĩ maũndũ ma ũndũire. Rĩu ciatigara ndagĩka 4 tu ngwĩtĩre ciringi 600,000 bũrũri wothe ũkĩiguaga. Joy Janet mena Ciro wa GP, rwĩmbo rwĩtagwo Mũgarũri. Hezekia ngĩkũhoya Mwathani, ũririkane Ũyũ nĩwe mũhotani. Hello. Yes. Wĩ mwega? Hello? Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe nyumĩte kwa Inoro. Eh, Moses wa Rũtere wa Mathenge e mwena ũrĩkũ? e mwena wa Nyĩrĩ. E, wa Rũtere. Ĩĩ wa Rũtere. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩ Nyĩrĩ kũ? Karatina. Karatina nĩ ndĩmĩũĩ wega ta njĩrĩra. Ĩ Karatina thiĩte na kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũri. Wathiĩ Kĩmahũrĩ? Ĩĩ. Nĩ kwanyu nĩ Kĩmahũrĩ? Acha nĩ wĩra ndutagĩra kuo. Ũrutagĩra wĩra Kĩmahũrĩ? Ĩĩ thiaga tũgari tũnini ti gwĩkua ngathiĩ Karatina. Ũwe ũkoragwo ũrĩ ndereba? Karatina gũthiĩ Kĩmahũri. Ũkoragwo ũrĩ ndereba? Ũkoragwo ũrĩ ndereba? Ĩĩ. O kana gakari nĩ gaku? Acha nĩ ga kwandĩkwo. Nĩ gakwandĩkwo? Ĩĩ. Haiya, nĩ gakari mũthemba ũrĩkũ? Kũu kũu nyonaga tũingĩ tarĩ tũũ tũnini. Eh? Tũseneta. Nĩ atĩ tũseneta? Ĩĩ nĩ tuo tũrutaga naguo gũkũ icagi-inĩ. Gaseneta karĩ rĩtwa rĩngĩ. Acha getagwo ũguo Toyota Senator. Sienta, sienta. Ĩĩ Sienta. Ĩni, ĩni, sienta. Ũkoragwo na gacienta? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wĩ kũ thaa ici tũraria? Thaa ici nĩ ndĩ hakuhĩ Kĩmahũrĩ. Nĩ kwambata ũrambata? Ĩĩ ndĩ ngari-inĩ thiĩte. O kwoguo wĩ mũtitũ-inĩ wĩ rĩu nĩ kwambata ũrambata hau. Ĩĩ kwambata ndĩhambatĩte. Ũrorete ka Kĩmahũrĩ, kabaru. Ĩĩ ndorete kabaru rĩu. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, Ĩĩ. ona wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũiga ngari thĩ ũigue wega tondũ rĩrĩ. Wakĩhota na ciringi 600,000. Ngai nĩ Ngai. Ĩĩ. Thengiũ nĩ Ngai ma. Ũgeririe thaa cigana? O rĩu kĩndũ thaa igaguma thaa ithatũ-inĩ hau ũguo. Thaa ithatũ-inĩ? Ĩĩ. Wũi wa Rũtere. Ũĩ. Andũ magwĩtaga atĩa rĩu ta ndereba? Manjũĩ Musa. Atĩ makũĩ Musa. Ĩĩ. Koguo ingĩũka hau tũcienta rĩ? Ĩĩ. Tũcienta-inĩ ingĩũka njũrie Musa nĩwe. Ĩĩ ũria wa small fry. Musa wa small fry? Ĩĩ nguaga na cia small fry. O kũrĩ tũkari twĩtagwo small fry? Acha nĩ gacako karĩa tũkuaga nako. O gacako karĩa mũkuaga nako getagwo small fry. Ĩĩ. Na mũkoragwo na tũcienta. Tũcienta nĩ tũingĩ mũno Karatina. Ĩĩ na gũkũ nĩ tũingĩ mũno mwena wa Karatina. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũkĩgeithie ndereba erĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musa. Ĩĩ. Geithia ndereba erĩ. Ĩĩ reke ngeithie mũthuri ũgwĩtwo wa Ndeto tũrutaga wĩra nake. Wa Ndeto. Ĩĩ. Ehe. Na mũthuri ũngĩ ũgwĩtwo Wachira. Wachira. Na mũrũngarũ. Na mũrũngarũ. Ĩĩ. Mũtumia e mwena ũrĩkũ? Mũtumia arĩ mũciĩ. Mũciĩ nĩ kũ? Kũrĩa gwĩtagwo Gĩtũndũtĩ. Gĩtũndũtĩ? Nĩ ũkũĩ? Ĩĩ Gĩtũndũtĩ ndĩkũĩ mũno. Ĩĩ rĩu Gĩtũndũtĩ. Ĩĩ. Etagwo nyina wa Mathenge. Nyina wa Mathenge akĩrĩ Gĩtũndũtĩ nĩ amenya nĩ wahotana ĩ. Harĩ kamũndũ getagwo Kamonde ndiũ kana nĩ ũrĩ wakaigua? Kamonde. Ĩĩ. Ta reke reke gakũgeithie, reke gakũgeithie mena wa Karĩndĩ. Kwana atĩa mũnene? Ndĩkwega mũno Kamonde. Gĩtia kĩiga na rũcinĩ Ngai. Gĩaku gĩtia kĩiga rũcinĩ. Nĩ marĩ Ngai ta maka. Ngai nĩ akũrokaria mũnyaka ma Ngai. Ma Ngai nĩ mwathani Ngai wa mũtũra muoyo. Taria na wakarĩndĩ na mwĩhũge. Wa Rũtere. Rĩu mababa rĩ. Ndũĩ wa gwitũ Nyĩrĩ. Na ũkarĩ njirani. Na tondũ wĩ njirani rĩ. Na ũnyonere gatwendi. Maũndũ ma weekend. Ĩ mani twĩbange. Rĩu tũtigũkĩbanga na maũndũ matiagĩra. Ona ti kaba ngĩũke. Mũtikende gũtũma njonoke tondũ atĩrĩ mũthuri mwega. Uma na mabataro hihi rĩngĩ ũgwĩrĩte Ngai. Ĩ nĩ mabataro ti maingĩ. Ĩĩ. Ĩni ndaciaraire secondary na Atĩ? Ona mwaingĩrire grade 10 ũcio ũngĩ ndikĩrĩhĩire. Ĩĩ. Ndigĩtie. Haya, wĩna araingĩrire grade 10 thukuru ũrĩkũ? Kĩrũgũya Boys. Kĩrũgũya Boys. Ĩĩ etagwo Mbuthia. Etagwo Mbuthia. Ĩĩ. No Ũrĩa ũcio- ũngĩ arĩ kũrĩa kĩrĩa. Ĩĩ. Gatugĩ Girls. Gatugĩ Girls. Eh. Na ũcio nĩwe wauga ndũrĩhĩte wa Gatugĩ kana nĩ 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 nĩwe wa wa mũico? Ũrĩa wa Gatugĩ. Rĩu ndũgĩtware mbia oro rĩu ũkĩrĩ nacio. Ĩgũtwara iria njigĩtie. Nĩ wega mũno Musa. Ĩĩ. Na rĩu ndagũtũmĩra 450,000. Rũciũ kĩroko nĩ ngagũtũmĩra icio ingĩ. No nĩ igũkĩeherio 5%. Sawa sawa. Ĩĩ cia thirikari, cia thirikari. Ona rĩu wĩnacio mũndũ wĩna thirĩ waku nĩ agwĩtie. Ĩĩ mũndũ ũrĩa thirĩ wake nĩ oke. Ĩĩ. Wa wĩna Asante sana. Nĩ wega, nĩ wega Mathenge. Asante sana. Nĩ wakĩigua mũthuri nĩ ndereba ũcio. Nĩ ndereba. Akoragwo arĩ ndereba na nĩ wa Tosienta. Rĩu nĩ wona nyamũ nĩ cia nĩ kĩiga. Na ithuĩ no tũkũmanengera ingĩ. Ĩĩ. By the way, tũkĩingĩra ũguo ithaa-inĩ rĩa mbere tũrenda kwamba kũnengera mũndũ 10,000. Mũndũ ũcio tondũ rĩu nĩ rĩanjĩrĩria rĩ, oya thimũ yaku na toguo waigua Mathenge na nĩwaigua na mwana wĩ kũrĩa Gatugĩ Girls, Gatugĩ rĩ harĩa Ũthaya, na nĩ ekũmũhota kũmũrĩhĩra ona wĩ ibata rĩa naihenya rĩa 10,000 na wauga nĩ ithaa rĩrĩ. Yes. Na no ndũngĩgĩciona ũtageretie. Oya thimũ yaku na igũrũ rĩa wĩtĩkio ũhinye star 236 star 2 hash uge atĩ wakarĩndĩ mena kamonde nĩ magũkũne 10,000. Very good. Na ndũciona ũtakĩgeretie ona Very gũtuĩka good. kũgeria ti kuga nĩ ũgũciona, ndũciona ũtageretie na arĩ korwo ma nĩwe magwĩtĩra. Hendaga wĩtĩkio. In fact uge ona hĩndĩ ĩyo Musa auma hau nĩguo wanyitwo nĩ kĩũndũ, waigua mũndũ ũgwĩtwo Musa, Musa nowe Mathenge nĩ ahotana, wanyitwo nĩ kĩũndũ kĩu, by the way wahota gũciona. Nĩ waigua Musa ageria ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Yes. Na rĩu inyuĩ in fact mũtirĩ na time ĩngĩ tiga no ĩno. Rĩu niĩ korĩ niĩ ndingĩthiĩ kĩmahũri kĩu ingĩcaria ndereba wa skudi. Inoro, Inoro, mogene mutare. 98.9 98.9. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 4. Maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ KOTU nĩwe Francis Atwoli o rĩngĩ nĩ anyũrũrĩtie ateti a mũng'ethanĩro akiuga matirĩ na cioneki. Atwoli aroiga atongoria acio hamwe na wa Rigathĩ wa Gachagua, ndagĩtarĩ Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka maretha ũtongoria wa bũrũri nĩ ũndũ wa itũmi cia kwĩguna o kĩũmbe. Akĩaria na nyũmba itũ ya mohoro ningĩ nĩ endekithĩtie gatiba ya bũrũri ĩcenjio nĩguo kuongerera itĩna rĩa mũtongoria wa bũrũri. Aroiga ndarĩ na nganja mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũkahotana ithurano cia mwaka ũyũ ũngĩ ũroka mweri-inĩ wa kanana. Waste your time kwa vitu kama one term sijui nini, watu wanasema hii, wachana na hiyo. Evaluate kila mtu, unaweza kumuevaluate na kazi yake, huyu amefanya nini for the 2 years or 3 years, amefanya nini. You are lucky, this boy is very brave, he can change the face of this country. Ruto haogopi mambo but voters watamvote out, wengine wanapembeleza. You prepared, mchukue kura. Mimi niko na msimamo, najua sawa William Samuel Ruto saa 4 wakati wa election atakuwa amechaguliwa katika nchi hii. Tũthiĩ Laikipia kũrĩa aikaria Mũkogondo maratarĩria mwĩhoko wao na birigiceni ĩrĩa thirikari ĩrĩgĩrĩire kwambĩka ĩkĩhĩtana na ekwĩrwo wĩkinaĩ. Minista wa ũgitĩri wa bũrũri Murkomen Kipchumba nĩwe ũrathire honge cia ũgitĩri ciambĩrĩrie birigiceni ĩyo ikĩhĩta ekinaĩ Arĩa matabanagia ciĩko cia ũici wa mahiũ gĩthaka-inĩ kana mehithĩte gĩthaka-inĩ kĩa Mukogodo na gũkinyagia rĩu nĩ marĩkĩtie kũhamũrithia makomi ma bamĩrĩ kuma kwao. Ĩndĩ aikari hamwe na atongoria athure maroria thirikari ndĩkae kũmaĩrĩria gũtabania birigiceni ĩyo ta ũrĩa yaneka hau kabere, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Gĩthui wa Wairimũ. Wagagu, hathara na gĩthagathago nĩcio ikoretwo igĩtũngio mũingĩ wa matũra matiganĩte ma Laikipia ya rũgongo nĩ mĩito ya mahiũ, na thutha wa tharĩkĩra ici ĩtharagĩra mũtitũ-inĩ wa Mũkogondo. Kaingilia saa ya saa 2, waligonga kijana alimaliza grade 9, waligonga, walifunja mkono, wanakanyanga mbafu inashikana mpaka damu natoka mapua na masikio. Hiyo kijana sasa ako cottage. Gĩthomo nĩ kĩmwe kĩa honge cia bata iria ikoretwo ikĩhutio na njĩra nene nĩ ũhagũku wa ũgitĩri, nĩ amu aciari methara kwao metharire na ciana ciao ũũ atĩ mathukuru mamwe maratigirwo matarĩ na arutwo othe. Sasa sina watoto kwa shule, watoto waliama na wengine wako nyumbani wanaogopa waizi. Na waziri, kama hao watoto hawataenda shule, will be producing more bandits day in, day out. Na mashule tumejenga hapa yote, watu watoke, watoto wapate haki yao. Mwĩhoko ũragĩire rĩrĩa Minister Murkomen aranĩrĩire nĩguo gũtabanio birigiceni mũtitũ-inĩ ũyũ wa Mũkogondo. Kwa siku nyingi sana tumeweza kuwaomba ya kwamba wajitokeze watoe bunduki, lakini tumeona kwamba hawataki kutoa kwa amani. Hivi sasa nimekuja hapa, nimekuja kutangaza kwamba kwa masaa machache yenye haitafika masaa 48 tutaanza operations mpya hapa. Thengia ya mwĩhoko ũyũ, aikari marĩ ona nganja nĩ amu hau kabere kwaneranĩrwo atĩ nĩguo gũtabanio birigiceni ĩndĩ ĩkaga. Wakati walitusubua mara ya mwisho, ulituahidi kutafanyika operation Muogondo Forest. It never happened. Tafadhali, kama hutafanya operation Muogondo Forest, usituahidi. Tuambie huna uwezo, urudi Nairobi, sisi tujue huwezi. Rita rĩrĩ marĩ na ihoya atĩ birigiceni ĩno nĩ ĩgũtabanio na ĩciare matunda mega. Inooro FM ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Nĩ ngatho Gĩthui. Nja bũrũri rĩu na mbunge ya Ngeretha nĩ ĩhetũkĩtie ndereti ya gũthing'ĩrĩria thirikari ĩrekererie ndũmĩrĩri ciothe cia wamũrani wa Lord Mandelson ũrĩa ũrakuruhanio na ngero kĩhĩri cia kũnyamaria ciana kĩmwĩrĩ. Mandelson amũrirwo gũtuĩka barothi wa Ngeretha bũrũri-inĩ wa Amerika thengia ya ũcuke ũrĩa ũmũgũmĩire. Na mbunge ya kĩama kĩa mũng'ethanĩro gĩa Conservative magĩtongorio nĩ mũtumia Kemi Badenoch marenda thirikari ĩigĩrĩrĩke kumana na mahĩtia macio. Ona mbunge amwe kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa Labour nĩ makũmithĩtie Prime Minister Sir Keir Starmer makiuga nĩ akoretwo akĩhithĩrĩra mwĩkũĩrwo. Kũrerĩkana Mandelson nĩ akoragwo arĩ mũthiriti kana nĩ akoragwo arĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa mwĩkũĩrwo mũnene wa ciĩko cia kũnyamaria ciana kĩmwĩrĩ kũrĩa Amerika nĩwe Jeffrey Epstein. Epstein akuĩrĩire njera mwaka wa 2019 thutha wa kwĩruta muoyo na nĩ kũrĩa atungataga kĩoho thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia kĩhĩri ma kwagania ciana. Mr. Speaker, I asked the Prime Minister a very specific question. Did he know that Mandelson had continued his friendship with Epstein after the conviction? He says if he knew then what he knows now, but he did know. In January 2024, a journalist from the Financial Times informed the Prime Minister that Mandelson had stayed in Epstein's house even after that conviction for child prostitution. So did the Prime Minister conveniently forget this fact, or did he decide it was a risk worth taking? Prime Minister. Well, Mr. Speaker, as the House will expect, we went through a process. There was a due diligence exercise, and then there was security vetting by the security services. What was not known was the depth, the sheer depth and extent of the relationship. He lied about that to everyone for years. And new information was published in September showing the relationship was materially different to what we'd been led to believe. When the new information came to light, I sacked him. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mbunge-inĩ ya Ngeretha ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 5 thaa 4 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩkĩtie kũrugũria kambuni ya mbere ya kũgathĩka ngari cirahũthĩra hinya wa thitima mwena wa Mombatha. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ya Redence Africa Limited ũnyitanĩire na kambuni ya Associated Vehicle Assemblers kũhũthĩra ciringi mirioni 320 kũiga kambuni ĩyo. Kambuni ĩyo ĩratanya kũgathĩka ngari 152 cirahũthĩra hinya wa thitima thĩinĩ wa mweri ũyũ wa ĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ngari iragĩrwo kuma nja wa bũrũri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Redence Minan Yu augĩte mwaka ũyũ maratanya kuongerera gũthondeka ngari cia thitima bũrũri-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana, na thutha ũcio gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana. Kambuni ĩyo ningĩ nĩ ĩkũruta mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ 3,000 na ningĩ gũteithia bũrũri harĩ kambĩini ya kũng'ethanĩra na gũthũka kwa marĩa matũrigicĩirie. Ngorono ya wonjoria. Onjoria hamwe na honge cia thirikari nĩ mathiĩte na mbere kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu kũgacĩrithia wĩra wao nĩguo ũthegee. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũthuthuria na ũthundũri Shaukat Abdarazak augĩte ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũrahotithia kambuni nyingĩ gũthondeka indo iria andũ aingĩ marenda. Nĩ acokete agatĩtĩrithia ũhũthĩri na kuonjorithia mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. And we've been talking about how we can bridge this gap from 0.8% all the way progressively to 2% of the GDP. But the bottom line here is to break the silos, build synergies, build collaboration, and be able to create the centers of excellence so that we can be a first world status country, so to speak, using science, technology, and innovation. Ngorono ya wonjoria. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ya gũteithia onjoria kũgacĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Nairobi onjoria maugĩte igoti rĩa igũrũ na kũremwo gũkinyĩra mathirĩ ma thogora wa thĩ nĩ gũkoretwo gũkĩhutia wĩra wao na njĩra nene. Chukua gunia moja ya hoho, ukinunua unakatwa tax, ukikuja ukimwaga kwa kikapu tena bado unalipia. Wale watu wanatoka kuleta hizi vitu wanataksiwa pesa mingi sana, ile wanalipa mpaka kuingiza kwa siku kwa city council wameongezea, yani pesa, yani unaona bidhaa hizi ndio maana zinapanda, yani iko hapo katikati, lakini nayo demand iko chini kabisa. Sasa hivi tunanunua bei ya juu kwa kuongezeka kwa maisha juu ya petroli na macio nĩmo tũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩthĩrĩrĩka. Mamire yari kwakĩũria atĩrĩrĩ, no ũcio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom serererwo Ngai. Andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma. Rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩnakĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderie ũyũ. Ithithi gakenga. Tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde ethe kahana njahĩ. Mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. Wa Karĩndĩ arainaga nginya mahoya. Wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore. Ĩno nĩyo ndoci yaku rĩrĩa ũraruta wĩra. Thĩrĩrĩka. Nĩ gũthĩrĩrĩka wa Karĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde. Nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde. Nĩwe tũkinyithĩtie haha baba, nĩ twagwĩta Ebeneza. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ, kuona nĩ tũtwaranĩte wega, nĩ twakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na wa Karĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Thukuru Thukuru wa kothi cia moko wa gĩbũrũri wa Nyeri National Polytechnic nĩ ũragwĩtĩra kĩgomano gĩa gatatũ kĩa International Research Science and Innovation Conference and Skills Expo kĩrĩa gĩkahanĩka tarĩki 4 nginya tarĩki 6 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa thukuru ũcio. Marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa thikũ ici ithatũ nĩ hamwe na kĩgomano kĩa mbeũ njĩthĩ makĩria ma 1000, monanio na ũthundũri ũrĩa arutwo mathundũrĩte hamwe na ũthundũri kuma kũrĩ ene iganda. Oho mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũgĩ wa kothi cia moko nĩ makegwatĩra mweke wa kuona mawĩra nja wa bũrũri, mawĩra ta carpentry, masonry, plumbing, welding, nursing, caregiver na mangĩ maingĩ. Gatũrũ ka ũhoro ũyũ nĩ macindano 32 ma ũtaaramu wa kothi cia moko. Wĩkinyie, wĩyonere na ũhĩge. Tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thaha.